Nĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ haha na ndereti ĩngĩ, ndereti ya bata, ndereti ĩhutĩtie andũ aingĩ mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngero cia andũ kwĩruta muoyo. Nĩ kambĩini ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na makĩria mweri ũcio twainĩkĩrĩria wa 9 wa bata wa kambĩini ĩno gũthiĩ na mbere nĩgetha kũhĩta andũ matigakinyĩrĩre atĩ kĩrĩa kana itua rĩao rĩa mũico nĩ rĩa kwĩruta muoyo. Na kũringana na ataaramu mũndũ angĩgakinya kwĩruta muoyo gakoragwo ge gathabarĩ karaihu karĩa mũndũ akoragwo athiĩte, no kũrĩ aingĩ tukoragwo tukiona o haria muthia-inĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwĩruta muoyo. Nona arĩa matigwo nĩ endwa ao na njĩra ya kwĩruta muoyo makoragwo magĩtigwo na mũrigo mũnene wa kwĩyũria ciũria itiganĩte, na nĩkĩo kambĩini ĩno ĩrĩ ya bata harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamĩũmbanĩra ithuothe. O rĩrĩ riboti ciratwĩra atĩ namba ya andũ arĩa mareruta muoyo ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Nĩ ũhoro wa Magathoni, nĩ ũhoro wĩna kĩeha na wa kũmakania na ũrĩa tũbatiĩ kũũhĩmbĩria ithuothe nĩgetha tũhote kũhũrana na ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo. Riboti ya ica ikuhĩ ĩkiuga mũhano ta kaunti ya Nyĩrĩ kuma Januari nginya mweri ũcio wathira wa 9 andũ arĩa merutĩte muoyo kũringana na mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũiganania wa arũme na atumia etagwo Ann Wang'ombe, andũ arĩa merutĩte muoyo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ika nĩ andũ 101 mĩeri 9 tu ya mwaka ũyũ tũrĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ thĩna wĩhĩrĩirie thĩinĩ wa matũũra maitũ, na ũguo nĩ igũrũ ritũ ithuothe kuma amemerekia gũthiĩ mũingĩ, andũ a bamĩrĩ gũthiĩ kanitha, gũthiĩ mathukuru, andũ othe thĩinĩ wa society itũ tũkorwo tũkĩnyita itemi kũmenyanĩrĩra na kũrania maũndũ matiganĩte nĩgetha ũmenye ũgima wa mwĩrĩ wa meciria kana ũgima wa meciria wa mũndũ ũrĩa mũrigainie nake, nĩ tondũ ciĩko cia kwĩruta muoyo nyingĩ ciraumana na maũndũ marĩa tũragerera. Maũndũ macio makaingĩhia meciria na kumania hau andũ maingĩhĩrwo nĩ meciria, mũndũ akona hihi erute muoyo. Riboti ĩkiuga atĩ o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ andũ 4 nĩ merutaga muoyo na andũ 470 nĩ mageragia kwĩruta muoyo. Gathoni, nĩ maharũ na mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtio harĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mathaitĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kweheria ihĩtia rĩa mũndũ kũgeria kwĩruta muoyo gũkorwo rĩrĩ ihĩtia mũndũ angĩtuĩrwo kĩwatho, nĩgetha gũteithĩrĩria mũndũ ũkinyĩte hau gũkorwo agĩetha ũteithio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũhoro wa Magathoni, kũrĩa gĩcagi-inĩ ũiguaga mũndũ angĩ ona angĩruta mũkana wa kwenda kwĩruta muoyo, angĩ mamwĩraga mũkanda nĩ wa 10, nĩ wa ciringi 10, angĩ makamũnengera ndawa o ũguo tarĩ itherũ, na mũndũ akora kana ageka ngero, akagera ngero ĩyo ya kwĩruta muoyo. Mũthia tũgacoka kwandĩka hurũka thayũ o rĩrĩa hihi tũngĩateithĩrĩirie mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mathĩna hihi marĩa akoretwo akĩgerera. Rĩu waranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra namba itũ ya SMS ya 22488 kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube twĩkuo. Kũrĩa matũũra-inĩ andĩki aitũ magwetereire ũmahe uge waku, na tũrĩ na ataaramu gũkũ studio arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao igũrũ rĩgĩmaine na maũndũ maya mothe megiĩ ngero cia kwĩruta muoyo o hamwe na ũgima wa meciria thĩinĩ wa mũingĩ witũ. Tũgagĩkũnyita ũgeni mwĩroreri ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya uge waku. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na njĩra ya matemo tũmenye marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala nĩ okĩrĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na njĩra nene thutha wa mĩario yake ya kuga atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ aranyitanĩra na President William Ruto na njĩra ya thiri. Malala akĩaria arĩ mwena wa Kakamega augĩte atĩ Kioni nĩ aratũmĩka kũgayũkania ũrũmwe wa ciama iria ciĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro na agathing'ĩrĩria kuga atĩ Gachagua ndangĩnyitanĩra na William Ruto ona rĩ. Nĩongereire kuga atĩ itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ Ruto atongoria itĩna rĩmwe tu rĩa wathani. Meeting. Na hakuna kazi tungefanya, so tukasema kwamba tuende pale. Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na uwezi sema one term, wewe ni mole. So kabla mtu yoyote akuja aseme oh, yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Sasa wewe Kioni, enda kwanza useme one term, ndio tujue wewe sio mtu wa Ruto. Lakini yeye anakuja wanaongea kizungu mingi hapo, economy sijui nini. Sisi tunasema agenda yetu nambari 1 ni Ruto ni one term. Sasa Kioni aache kuleta confusion. Aache kuleta confusion. Anaanza kusema ati Rigathi ni mtu ya William Ruto. Rigiji anaweza kaa na William Ruto kweli? Tũgĩtigana na cia ũteti tũthiĩ kũrĩa Nyandarũa kũrĩa mũcemanio wa mwanya wa gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa gũthũka kwa barabara ya Ithagainĩ Ngorika Kanyarĩrĩ mwena wa Olkalau Nyandarũa nĩ ũtabanĩtio, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarũa yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ gũtiganĩria ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka barabara ĩyo. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio mũingĩ nĩ ũtarĩirie mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera o mũthenya kumana na barabara ĩyo gũthũka, ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Mwena wa Ngorika Olkalau nĩkuo mũingĩ na atongoria a ikĩro citiganĩte magũcemanĩtie kwarĩrĩria ciĩgiĩ gũthũka kwa barabara ya Ithagani Ngorika nginyagia Kanyĩrĩrĩ, o mwaria thutha wa ũngĩ agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo nayo. Bara ĩno nĩtũtetete ihinda inene mũno nginya ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte, ona mũcemanio nĩguo ũkuona tiga nĩ ithuĩ tũraumĩrĩra harĩa bara tugĩte nĩ tũkũhanda marigũ. Harĩa andũ metagwo Big 7 arĩa mamũtongoragia a development, hĩndĩ ĩyo twaumĩra gũthigitha rĩ, nĩguo mĩting'o ĩyo moyaga igũrũ makauga ĩhĩ agatũgwĩka magetia mũcemanio. Mũmbunge wa Olkalau Njũgũna wa Kĩaraho augĩte kũringana na wĩira wa maratathi kuma rũhonge rwa Kera, barabara ĩyo ya kĩrathi kĩa F ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarũa, no nĩ makoretwo makĩũrĩra ũigĩrĩrĩki ũcio na ũguo kũrehe ngucanio. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ nĩ ngũ expectaga county government ĩkorwo ĩ represented kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no tondũ nĩ machuuzire kũrega kũnyitanĩra na ikari na atongoria a gũkũ Ngorika, ngwĩciria atongoria na ikari a gũkũ Ngorika onĩo mekwĩyũrĩria kĩũria kĩu. Barabara ĩyo nĩ ya bata mũno kũrĩ aikari kuona ĩnyitithanĩtie matũũra marĩ ũtonga wa irio, na ũguo mũingĩ ũkenda ĩheo mweke wa mbere gũthondekwo. Akĩrutĩra nĩ agũthondekera aikari a Ngorika kuma Ngorika gũthiĩ Camũka barabara, matuĩka nĩ gwatuĩka nĩ gũgũbiekwo, mokire na makĩmũhe woni atĩ nginya gũtheria bara ũguo mahuti no nginya hũrĩre cibũ. Na bara ĩno nĩ thũku makĩria tondũ hena andũ marathiĩ kũrĩa thibitarĩ magatũmwo na gũkũ mathibitarĩ ma Karau magaciarĩra bara-inĩ. Mũcemanio ũcio nĩ wĩiguithanĩirie atĩ mũmbunge Njũgũna Kĩaraho ahĩke gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaiyũkio nĩ thirikari nene thutha wa gũthamĩrio kĩrathi gĩa C nĩguo akorwo arĩ we ũrĩrũmagĩrĩra gũthondekwo kwayo hĩndĩ ciothe. Noguo tũraria haha twĩ in the process ya kũmĩ upgrade ĩtuĩke category C, na ngwĩciria yatuĩka category C national government nĩ ĩkũmĩ take over na nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩhota kũmĩ maintain. Gũthũka kwa barabara ĩno ya kuma Ithagani kwerekera Ngorika o nginya Kanyĩrĩrĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mũcemanio wa ũmũthĩ gũkorwo ũgĩtanwo, no rĩu nĩ kũiguithanĩirio atĩ tondũ ĩkoretwo ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarũa nĩ ĩgũthamĩrio rungu rwa thirikari nene nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngorika kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure. Barabara ĩyo ndĩrerwo nĩ ya Ithagani Ngorika Kanyĩrĩrĩ. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Joshua Irũngũ nĩ orĩtie arĩmi kaunti-inĩ ya Laikipia kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa, akiuga nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũkũmahe umithio ũkĩringithanio na ũrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere wa mbembe, mboco na ngano. Arĩtie hĩndĩ ya kũheana mĩũngũrwa ya kahũa itũũra-inĩ rĩa Karandi wodi-inĩ ya Ngobeti kũrĩa aheanĩte mĩũngũrwa 7,000 ya kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ, na Gĩthũi wa Wairimũ ararĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augite ihinda na ikinyu rĩa arĩmi gũcenjia ũrĩmi wao, akiuga thirikari yake nĩ ĩthimĩte tĩri wa Laikipia no koneka no ũnyitĩrĩre ũrĩmi wa kahũa. Tutige gũtegemeaga o ũhoro wa ũkũria wa mbembe na mboco ona ngano iria mũno mahinda marĩa maingĩ nĩ rĩrĩa tũkoragwo tũrĩ andũ a Laikipia kũhoyaga kana gũtegemea thirikari kũheo irio, nĩ tondũ kũngĩara hanini tũkaga kũgetha mbembe, tũkaga kũgetha ngano, na nĩ rĩrĩa tũtegemeaga kũhanda kũrĩ gũthomithia ciana citũ ona nĩ tondũ wa mũtũrĩre witũ. Arĩmi a matũra ma Karũngũ, Mũhonia, Mũtaro, Wĩthare na Ndabi nĩo magunĩkĩte na mĩũngũrwa ĩno arĩ itĩna rĩa mbere rĩa kũheana kahũa Laikipia irathĩro. Niĩ nĩ gũcokeria ndĩracokeria gavana witũ ngatho nyingĩ biũ nĩ gũtũhe kahũa tondũ nĩ atwĩkĩra mbeca mũhuko. Tũratũrĩte tugĩte gũkũ gwitũ gũtingĩkũra kahũa, no nĩ twarĩkia kũmenya ũmũthĩ tondũ nĩ atũruta wĩ ũhoro wa bata mũno atĩ no tũhote gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ngagĩcokia ngatho nĩ gavana witũ nĩ gũtuonia atĩ tũgwĩkĩra mbeca mũhuko, atĩ ona twakorwo tũrĩ ho njiaro citũ nĩ igekĩra mbeca kĩ nĩgatũra mbeca mĩhuko na igatũra o njiaro njiaro ithiĩ itiganĩire kahũa gaka twahanda tũtirahanda atĩ gathire, tũkũhanda atĩ gatũrie ciana citũ. Maugĩte ũrĩmi wa mbembe, mboco na ngano ndũkoretwo ũkĩmateithia nĩ ũndũ wa magetha gũkundera o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Mbembe na waru no ititũheaga kĩndũ, rĩmwe nĩ tũhandaga tũkaga ona kũgetha ona kĩ. Ta rĩu na rita rĩrĩ nĩ amwe na amwe maronire irio, tondũ ona haha ndũgamĩte no korwo ndĩronire irebe na nĩ ndĩrahandĩte. Angĩ nĩ kũgũra maragũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ irio, angĩ na hĩndĩ no tũrarĩma. Ũrĩmi wa gũkũ gwitũ ũkoretwo ũrĩ thĩ mũno tondũ tũhandaga mbembe na mboco na rĩmwe mbura nĩ ĩnyihaga, na rĩu nĩ tuona kĩndũ tũngĩhota gwĩkoraga mbeca mũhuko. Irũngũ augĩte atanyĩte kũheana mĩũngũrwa mirioni 8 gũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2027. Ihinda rĩrĩ nĩ tũhotete kũheana kahũa makĩria itina 250,000 arĩa mahandĩte kwa ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩho, na nĩ tũrĩ na tegemeo kana lengo ritũ kana ũrĩa tũbangĩte nĩ atĩ mwaka wa 2027 tũkorwo nĩ tũgũkorwo tũheanĩte itina makĩria mirioni 8 iria andũ a Laikipia kaunti magũkorwo mahandĩte. Nĩ tũrekera mĩbango yothe ya kwandĩka mangirigacha ona kwambĩrĩria natharĩ iria tũkwambĩrĩria gũkũ Ngobet, twambĩrĩrie natharĩ kũrĩa Marumanet, kũrĩa Gĩthĩga na mwena wa Oromoran. Tũkwambĩrĩria natharĩ icio nĩgetha ikorwo arĩmi aitũ nĩ marona mbegũ ya kũhanda wakati ihinda rĩothe mangĩkorwo makĩbatara kũhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na rĩu tũgĩtiriha harĩ mũthenya wa gatatũ wa wandĩkithia wa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria mwena wa Wajir nĩ morĩtie aikari kwĩyumĩria kwa ũingĩ na gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Atongoria mwena ũcio maugĩte nĩ magũkorwo makĩhungura nyũmba-inĩ cia ihoero na magongona-inĩ nĩguo kũũria mũingĩ mwena ũyũ wĩkuruhanie mĩhang'o-inĩ ĩno ya bata ĩrĩa ĩtabanagio nĩ commission ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC. IEBC ĩrugũrĩtie mĩhang'o ĩno ya wandĩkithia ũyũ ũrĩa nĩ wandĩkithia wa o mũtugo wa commission ĩno thutha wayo kũgĩa na makomishona othe na kũmĩhotithia kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. We must do every effort that is necessary to make sure that our people participate in this important endeavor and become consequential in our effort to be recognized as stakeholders in the national cake. Leo niko kwa IBC office nikijiwasilisha kukata kura ya 2027, Mungu akitujalia. So Wakenya wenzangu katika Kenya na mimiza na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ na njĩra ya matemo ithaa-inĩ rĩrĩ. Rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ nĩ tondũ nĩ ndereti nditũ, ndereti tũgũbatara gũthathaũrĩrwo wega nĩ ataramu arĩa tũrĩ nao gũkũ studio ĩgĩmaine na ciĩko cia andũ kwĩgera ngero ya kwĩruta muoyo, maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ya kũmakania matũũra-inĩ maitũ, ũndũ ũrĩa ona Andũ aingĩ matakoretwo makĩmenya atĩ maumanaga ciĩko ici cia kwĩruta muoyo ciumanaga na andũ gũkorwo na thĩna wa meciria na njĩra itiganĩte iria tũgũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo nĩ ataramu aitũ arĩa tũrĩ nao gũkũ studio. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe gũtwambĩkĩra kĩondo gĩkĩ kĩa ndereti ĩno nĩ Gathoni wa Njihia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio arĩ hamwe na mũgeni ũrĩa marĩ nake, nĩgetha tũcoke tuoerere thutha ũcio. Gathoni, mwaro nĩ waku. Thengio muno, Harun Njoroge wa Maino, na ndigũtũtwarithia wega metha-inĩ itũ ya mohoro. Na tauguo watarĩria nĩ atĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, na nĩ mũgeni ũrĩa ũgũkorwo agĩtũcorera mbica ya mũrigo ũrĩa ũkoragwo ho kũrĩ mũndũ watigwo nĩ mwendwa wake, mũndũ wa bamĩrĩ yao, mũrata, na njĩra ya kwĩruta muoyo. Gũkũ studio tũrĩ na Priscilla Wangeci, na ũyũ nĩ mũndũ wakwĩrĩirwo nĩ mwendwa wake na njĩra ya kwĩruta muoyo, na nĩ agũkorwo agĩtũhe karũgano gake karĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria andũ angĩ arĩa hihi mangĩkorwo makĩgerera maũndũ mangĩtũma matue itua rĩu rĩa kwĩruta muoyo. Karibu sana, Priscilla Wangeci, gũkũ kwa Inooro TV. Thank you mũno. Ndamũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV. Wangeci, nĩ ndatarĩria atĩ wĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na mũrigo ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwendwa waku na njĩra ya kwĩruta muoyo. Hihi no ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ gwakinyire atĩa gũgĩkinya atĩ mũthuri waku nĩ ekwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩyũraga? Thank you mũno. Nĩ ũhoro wa ma, mũthuri wakwa ũrĩa twaikaranĩtie nake makĩria ya mĩaka 15 nĩ akinyire handũ akĩruta muoyo. Na reke njuge atĩ niĩ njiarĩirwo Nyeri County na ngarererwo oro kũu itũra rĩtagwo rĩa Muhoyas, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa matigagwo nĩ athuri ao kana endwa ao na njĩra ya kwĩruta muoyo. Reke njuge atĩ nĩ ndahikire na tũgĩikaranio wega na mũthuri ũcio, na Ngai agĩtũrathima na twana twĩrĩ, na nĩ njũĩ twĩ haha nĩ tũrathikĩrĩria, na nĩ twaikaranirie o wega. Na mũthuri wakwa arĩ mũhunjia, nĩ ahunjagia na bado no arĩ mwarimũ, na nĩ twaikaranirie wega na nĩ twendanĩte. No ũkũrũ-inĩ wake, hĩndĩ ĩrĩa akũraga, arĩkia cukuru, nĩ kũrĩ ũndũ wa happenire thĩinĩ wa famĩlĩ yao, na nĩyo trauma ĩrĩa agereire, and unfortunately ũhoro ũcio ndwahotire kũhandwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ apart from gũtuĩka atĩ mũthuri wakwa arĩ mũhonoku, nĩ endete Ngai, the therapy kana counseling nĩ ya overlookirwo, so trauma ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra thĩinĩ wake. And generally mũthuri wakwa arĩ mũndũ very quiet na he was not very social. As much as nĩ ahunjagia rĩ, ndarĩ very social, arĩ mũndũ mũkiri mũno mũno mũno. Na kũrĩ mũthenya ũmwe in the year 2019, mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 5, nĩ ndamwĩrire nĩ ngwenda gũthiĩ nduka-inĩ, nĩ tondũ bado ndiaiguaga wega. Ndathiaga nduka-inĩ na njoke thiĩ ngĩonagwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ the previous night ndiakomete wega na mwĩrĩ wakwa ndwarĩ mwega. So nĩ ndagĩthire thibitarĩ nĩgetha ĩrĩ o hau hakuhĩ na mũciĩ, nĩgetha ngĩrorwo. Na thutha ũcio ndarĩkia, in fact ona nowe waheire mbeca cia lunch. But that morning harĩ ũndũ ũmwe rĩu njokagia meciria ngarora. Kĩroko kĩu nĩ okĩrire na akĩnjĩra nĩ akwenda kũnjĩra ũndũ, na ũndũ ũrĩa anjĩrire atĩ nĩ ta ũhoro anjugagĩra, no ndiamenyaga, nĩ tondũ nĩ anjĩrire nĩ anyendete mũno na ndigwo na wega. Ngĩkĩmũria karĩ kũ ũrathiĩ, no nĩ anjĩrire nĩ anyendete na tu ndigwo na wega. Na kĩroko kĩu, tondũ kwarĩ ona Sunday morning, bado nĩ augĩire ciana ciakwa ũhoro, but it was ti ũndũ atĩ ũngĩeciririe hena ũndũ, nĩ tondũ we nĩ endete ciana ciake na Nĩ agĩcokire, ndakiuma thibitarĩ nĩ ndagĩcokire na ndoka nĩ ndakorire a colleague kana mũndũ marutaga wĩra nake marũgamĩte, arũgamĩte nja wa ngĩti itũ, na ngĩkĩmũria nĩkĩ gĩatũma arũgame nja. Agĩkĩnjĩra mwarimũ, tondũ nĩ ngugĩte mũthuri wakwa arĩ mwarimũ, anjĩrire mwarimũ amwĩra anjĩterere arĩ niĩ hau nja. Na ũndũ ũcio nĩ ndambire kũrigwo nĩ ũhoro ũhana atĩa, ngĩkĩmwĩra tũkĩingĩre. In fact marĩ nja na neighbor yakwa, na tũgĩkĩingĩra, na twaingĩra nĩ twagĩkorire, nĩ twageririe kũmwĩta tondũ nĩ twakorire acoketie mũrango wa bedroom na akaũhinga. Na niĩ hakwa nĩ ndaiguire o ta ũrĩa senses cingĩkwĩra hena ũndũ ũtarĩ mwega. Na rĩrĩa ndagĩthire nĩ twambĩrĩirie kũgeria kũmwĩta, tũkĩgeria kũnock ona tũkĩgeria nja, nĩ kwarĩ na ndirica yarĩ nyunĩku kanini, so tũkĩgeria ona gũ peep through, gũtirĩ kĩndũ tuonire. Na nĩho niĩ nĩ ndaiguire ndathira hinya, na ngĩgĩka mũthuri ũcio kana mũrata ũcio marutaga wĩra nake nĩ agĩcokire agĩtana, agĩta another friend na agĩũka. Na rĩrĩa okire rĩ, nĩ twabocirwo kũbunja mũrango, na twabunja mũrango niĩ nĩ ndaremirwo gweterera mabunje tondũ nĩ ndasensire harĩ ũndũ ũtarĩ biũ. Na nĩrĩo twakĩbunjire, na twakĩbunja mũrango tũgĩgĩkora nĩ ecurĩtie, ecurĩtie bedroom itũ, na ndĩarĩ mbica njega. Na the rest, rĩrĩa ndacokire kwĩigua, ririkana ciana ciakwa itiarĩ kuo, nĩ ciathiĩte kanitha tondũ kwarĩ Sunday. Nĩ ndacokire, rĩrĩa ndahotire kwĩigua kana nda gain back my senses, nĩ ndaugire nĩ ngwenda kũhũrĩra ciana ciakwa thimũ. Ngĩkĩmeta, marĩ kanitha-inĩ, ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera moe boda boda moke. Na ciana ciakwa nĩ ciamakire tondũ kwarĩ school holiday, cukuru ciarĩ hinge, so ciana nĩ ciageririe kũnjũria kwani ni nini imefanyika. Ngĩkĩmera oyai nduthi mũke. Na rĩrĩa mokire already nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa andũ itũra, andũ itũra nĩ mambĩrĩirie kũrũrũngana. Na reke njuge kwarĩ mũthenya mũritũ mũno, nĩ tondũ after that rĩu nĩ ndakiugire bado nĩ kwarĩ na brother yake yaikaraga o hau Mwĩki, na brother yake ĩgĩũka. Na rĩrĩa mokire rĩu ũndũ ta ũcio wana happen ũtuĩkaga rĩu nĩ police case. So nĩ makiugire brother yake nĩwe makiugire nĩ makũgĩra borithi. Na o rĩu nginya nĩ ndakoretwo ndeta my uncle na magĩũka. And thutha ũcio twake rĩu process ĩgĩkĩambĩrĩria. Reke njuge mũciĩ wakwa wahanire crime scene, nĩ tondũ mbica ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ njokagia meciria ngarora how ndahotire kũhandwo kana kũ go through mũthenya ũcio, njugaga no grace ya Ngai. Na Wangeci, nĩ thengio mũno nĩ gũtũhe rũgano rwaku, na nĩ watarĩria atĩ mũthuri waku harĩ ũndũ agereire ũrĩa hihi mwĩciragĩria nĩguo wamũkinyirie mũico. Nĩ eyaragia ũhoro wa maũndũ macio ahĩtũkĩire? Tukiuge ndagĩthire route ĩyo ya gũgĩetha ũteithio wa ataramu ĩ, nĩ akinyaga handũ akaria ndeto icio? Nĩ akinyaga rĩmwe akaria, no ndendaga kũingĩra ũhoro ũcio thĩiniĩ. He handũ itanagweta nĩ atĩ njiarĩirwo Nyĩrĩ, itũra rĩu rĩa Ihũrũrũ, na nokuo hikĩte. Koguo ũndũ ũrĩa wamũhanĩkĩire rĩ, ona ni nĩ ndaũĩ, no ndaũĩ igũrũ igũrũ, the depth ũthĩiniĩ kana thĩiniĩ wa maũndũ macio kana gũkinyĩra thĩiniĩ wa maũndũ macio nĩkuo itoĩ. Na mahinda marĩa ndageragia gũkinyĩra nĩ ndamwĩraga nĩ wega tũmenye nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha tũhote ona gũgĩthiĩ kanitha-inĩ kana ona family ĩgĩcokanĩrĩre. Na ndendaga ndeto icio, na towe wiki. Ndeto icio, family ĩyo nĩ trauma ĩtarĩ njega ona hanini. Hĩndĩ ĩrĩa nguga ũguo, nĩ njũĩ kũrĩ andũ a itũra ritũ marathikĩrĩria nĩ moĩ ndeto icio, na nĩ ndeto itarĩ njega, nĩ tondũ nĩ ndeto ciarĩ na ruo rũingĩ mũno, na rĩu nĩwe warĩ in the forefront ya kũhanda ũhoro ũcio, yeah. Thank you. Na no tũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ we tũthiĩ na mbere na rũgano rũu, no na makĩria nĩ wagĩkorwo ũgĩtarĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio wahanĩkire nĩ kwaihũririe andũ gwaku, na nĩ tũĩ ndeto ta icio andũ nĩ makoragwo na mawoni matiganĩte. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa Harũn nake arĩ na ataramu, nĩgetha tũkĩigua rũgano rwa Wangeci. Ataramu nao magatwĩra twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa kũgeria na gwetha njĩra ya kũhonokia mũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo gacĩra-inĩ kau ga kwĩruta muoyo. Harũn. Thengio mũno, Gathoni, nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio ũngĩ mũrĩ na Priscilla, mũgĩtũmenyithia ũrĩa kana rũgano rũu rwĩgemaine na mũtũrĩre wa Priscilla na maũndũ marĩa mamũhanĩkĩire kuma kũrĩ mwendwa wake. Na niĩ mwena ũyũ wa studio ndĩna ataramu arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra maũndũ maya ma ngero cia kwĩruta muoyo. Mokaga atĩa? Tũngĩmamenya atĩa? Na hihi itemi rĩa andũ acio magũkuhĩrĩirie mũno, itemi rĩa andũ a itũũra, itemi rĩa kanitha na andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa society itũ nĩ rĩrĩkũ? Tũkwambĩrĩria harĩa haraihu na niĩ, tondũ maugaga ladies first. Tũkĩanjĩrĩria na the lady on this side, Rose Bae. Rose Bae, kwerwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru, Harun. Ndakena nĩ gũka rĩngĩ. Karibu sana. Asante sana. Rose Bae nĩ mũtaaramu wa maũndũ megemaine na ũgima wa meciria, mũtaarani na therapist. Aranjĩrire mũtaarani na therapist no ũndũ ũmwe, so arutaga mawĩra macio mothe. Haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Griffin Chege. Griffin Chege nake nĩ mũteteri wa ihoto cia ũgima wa meciria, kana mũteteri wa maũndũ megemaine na ũgima wa meciria kũrĩa kwa rũhonge rwa gũtetera ihoto ici cia ũgima wa meciria, rũhonge-inĩ rwa Mental 360. Karibu sana, bwana Chege. Thengio mũno nĩ kanya gaka gaũka gũkũ, na njokie ngatho tondũ ũndũ twarĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũndũ wĩ very critical, na nĩ ũndũ kaũndũ karĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ ona niĩ ndanekora hau, ndanekora ndĩ among those arĩa mataragwo aya manageria. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarũĩra ihoto cia maũndũ maya ma ũgima wa meciria, ndĩraria from experience, na nĩkĩo ndĩna that passion, nĩguo tũhote kũhonokia mĩoyo mĩingĩ ũrĩa tũngĩhota rĩrĩa tũgĩthiĩ na mbere na this initiative ya kũhonokia mĩoyo thĩinĩ wa advocacy, yes. Thengio, thengio mũno, bwana Chege. Twanjĩrĩrie o hau tu harĩ we. Hihi twĩre we nĩ maũndũ marĩkũ wahĩtũkĩire na gwakinyire atĩa? Niĩ njugaga angĩkorwo kwĩna kabarĩ tata handũ ndarĩ nĩwa blind spot, that nĩyo ndarĩ, tondũ niĩ njugaga depression yakwa yambĩrĩte ta depression ya spanire from ndĩ mũnini, ngĩthiĩ ũguo secondary, ngĩthiĩ ũguo ndĩ college, all through ndira notice. Yokire kũribũkĩra ndĩ college, tondũ ona ndĩ high school, ndĩ primary, ndarĩ the smallest boy, kuo ndamolestagwo nĩ anake aya angĩ anene ndĩ primary. Na ũndũ funny atĩ among the whole school nĩ niĩ ndarĩ na disability, koguo no ĩkongerera nĩ ũretwo marĩtwa, nĩ ũraigua ũru, no ndũngĩhota kwĩyaria tondũ no andũ ndũrĩ na defense. Wathiĩ secondary, the same thing happened, na ndathi college rĩu ũgakora rĩmwe nĩ kuna tondũ ndathire college twekaga nĩki, nona rĩu nĩ ũgũkora rĩmwe tondũ wa situation yakwa, okorwo ndĩna disability na ndekaga engineering, rĩu kwĩna hĩndĩ yakinyire kwĩna mwarimũ wanjĩrire ndathite kũ register driving, akĩnjĩra thiĩ ũhone moko mbere ũke wĩke driving. Na hau nĩho thĩna wambĩrĩirie, tondũ niĩ ndanjia gwĩcokera ngĩaria kaĩ ndĩ tofauti atĩa, na with the time ngĩanjia ku withdraw kuma kwĩ arata. Irathi nĩ ndĩraga gũthiĩ. Ndirikana kwĩna semester ĩmwe ndathire irathi ndarĩ ngwĩciria mami ndoĩ, no kwĩna semester ndathire irathi ndarĩ, ndathiaga gwĩka kati peke yake, na ĩgĩspan ũguo. Rĩu nĩ ndaikaraga nyũmba, angĩ magĩthiĩ irathi, ngatigwo kũu. Ndahũrĩrwo thimũ ndiroya, ndirathiĩ, ngeĩra, "Ah, nĩ ngũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ." Na ĩgĩthiĩ ũguo, ĩgĩthiĩ ũguo, ĩkinya handũ hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ internship. Ndarĩkia ndathiĩ ũguo, tondũ twathiĩ internship tũgĩetagĩrĩra maumĩrĩra. By bad luck ndiahĩtũkĩte kĩgeranio. Koguo ũgĩthiĩ kũgĩa kĩgeranio, ngĩkora ndarĩ na fail, no ngĩremwo kũ absorb. Rĩu ndaikaraga nyũmba, ndiaumaga. Hĩndĩ ĩyo yothe ona gũtirĩ mũrata ndĩrenda anguhĩrĩrie. Mũciari ahũra thimũ, "No ũrathiĩ attachment? No ũrathiĩ internship?" Ngamera ĩĩ. Rĩu ndambirie kũhana ta ndĩratũra maica matarĩ makwa. Ndĩna ruo no ndirahota kwĩra mũndũ, tondũ ti mũndũ, ndihotaga ku understand kana kuna mũndũ ku understand. Na baadaye nĩguo ndekorire, hĩndĩ ĩmwe mũrata wakwa, njugaga ũcio nĩ watũmirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ okire akĩũria wacimani wa broti kana nĩ anyona. Nĩ ndaikaraga nyũmba yarĩ ya kerĩ kuma harĩa wacimani aikaraga. Rĩu kuma hau rĩ, ngiuga makĩũrania kana nĩ manyonete nĩ ndĩhingĩte nyũmba. Moka magĩtwo makĩgũragũra, ndirahingũra. Magĩthiĩ magĩũka na thigari, makĩringa, makĩhingũra mũrango. Mahingũra mũrango nĩguo rĩu nĩ ndoirwo na ngĩtwarwo borithi ĩna hau Meru. Na hau no rĩu ndaikarire mũthenya ũmwe. Mũthenya ũngĩ ngĩkorwo a lady officer agĩũka kũu, akiuga ũũ nĩkĩ ĩkĩte, makĩmwerethera. Nĩguo rĩu anitakire through, akĩnjarĩria. Rĩu ngĩanjia gũcoka sawa na ngĩribaywo kwĩ counselor wa thukuru. Kuma hau ngĩanjia gũikara atĩ ũguo, no maumĩra mau mau mothe nĩ atĩ ndigana gũcoka Meru, ndigana gũcoka thukuru. Ndacokire mũciĩ, ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa rĩngĩ from scratch. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno yothe rĩ, bwana Chege, ndaigua ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ gũthutũkanio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmbĩtwo. Hĩndĩ ĩno yothe nĩ waragia na andũ a family, tiga rĩu hihi andũ anja arĩa watwĩra acio nĩ weyeheranirie nao, tondũ ũrona nĩo maragũthutũkania makĩria arĩa mũkĩrĩ nao mathomo-inĩ? Andũ a family meha hĩndĩ ĩno? Nĩ ngwĩciria ndarerirwo thĩinĩ wa mũciĩ tofauti mũno, tondũ niĩ ndiarerirwo njũĩ atĩ ndingĩhota gwĩka kaũndũ nĩ ũndũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Ndarerirwo ta ciana iria ingĩ ciothe, we were all equal. Na hau nĩho rĩu rĩrĩa ndathire thukuru wa boarding, nĩho andũ manjia kuona ndĩ different, no tondũ mũciĩ tũtitagwo ũndũ ũmwe, kuo yarĩ ta trauma, nĩ ta kũririkanio kĩrĩa ũtarĩ werũ nĩ mũciari waku. Koguo nĩkĩo yanihitirie ũguo, tondũ wa rĩu kũrĩa andũ matiũĩ kana mũciĩ ndiririkanagio, no rĩu hau nĩho rĩu thĩna rĩu warĩ. Nĩ ũra hĩndĩ ĩno rĩu wanjia kũigua andũ nĩ manjia gũthiĩ na mbere na gũgwĩthema, gũgũthutũkania kũrĩa cukuru-inĩ rĩ, waikarire ona ũhoro ũcio we kĩũmbe, ndwaciaire na andũ a mũciĩ kana andũ angĩ? Gũtirĩ mũndũ waciaga nake? Na kwĩna nĩ ndarĩ mwana mũkiri mũno. Rĩu nĩ wakora ona ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ o mũkiri, tondũ kaũndũ karĩa kandakaragia nĩ ndakweherera. Hau nĩho thĩna waumire, tondũ ndiahotaga nginya ndaigua ngũthiĩ kwĩra mami atĩa atĩ nĩndĩrathutũkanio na thukuru ĩno, nĩguo na nĩguo aya kwĩna arata maranjoya wega, no arĩa manjĩka ũguo maũndũ mau moru ti aingĩ, no ũrĩa mareka nĩ ũrani affect. Koguo ndatendaga kũ brush off nĩguo ndethe thayũ wakwa. Ĩĩ. Okay. Thank you, thank you mũno bwana Chege nĩ gũtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa ũkoretwo nayo ũgĩgacoka kũingĩra rĩu kũhũranĩra ihoto cia ũgima wa meciria. Rose, Yes. nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ Chege, nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ Priscilla, na nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie na andũ aingĩ mũno. Ta twĩre tũikaire atĩa generally maũndũ-inĩ megiĩ kwĩruta muoyo bũrũri-inĩ, na nĩkĩĩ gĩcangagĩra ciĩko ici cia kwĩruta muoyo? Well, thank you mũno, na nĩ ndakena nĩ ũrĩa ageni aitũ macĩa. Na he ũndũ nyendaga kwanjia ngĩaria maũndũ ma kwĩruta muoyo. Mũndũ nderutaga muoyo, na nĩ mũgwetire mũkĩanjĩrĩria, mũndũ ndakoragwo akĩenda gũkua. Ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũmakagia andũ aingĩ, na andũ aingĩ nĩ matigagwo mũno mena ruo na nĩ mablamaga mũno andũ arĩa mathiĩ. No ũmenye mũndũ ndakoragwo agĩka ũguo akĩenda gũkua, nĩ kweherera ruo atahotaga kũmenya ingĩndira atĩa na ruo rũrũ. Ruo rũgakorwo rwĩ rũingĩ, ũgakorwo na defense mechanism kana coping, ũkamenya ngũkira, ngwehera cukuru, tondũ nĩ auga ngeherera andũ acio marakosi ruo. No warĩkia wakinya mũico ũkaremwo, ũkarigwo what next. Na koguo mũndũ akĩruta muoyo rĩ, ndakoragwo akĩenda gũkua, nĩ kweherera ruo, no akagerera njĩra iria cithiaga na muoyo wake. Na nĩkĩo mũgwetire wega mũno kuga harĩa andũ aingĩ moyaga tarĩ crime, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, you don't commit suicide, you die by suicide. Committing nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akũmenyaga nĩkĩ areka. Na nĩkĩo thikũ ici ũngĩrora andũ aingĩ rĩ, kũnyita mũndũ tondũ nĩ wamũkora e hakuhĩ e situation ta ĩrĩa rĩ, wenda gũtua nĩ criminal. Mũndũ ũcio ti criminal, nĩ ruo rwake rũmũigĩte hau. Ona ndaramenya we ona mwene. Ndũĩ. Na nĩkĩo rĩrĩ, we need to really be empathetic. Wanjũria kĩũria, twĩ ta bũrũri twĩ kũraihu mũno na kũndina maũndũ maya, because waigua maũndũ andũ acio erĩ macia. I go back to the nest, kũririkana twaragia ũhoro wa nest. Nest nĩ harĩa ithuothe tũkũragĩra na tũkarererwo. Hau niho tũgĩkũra rĩ, tũmenyaga how do people deal with stress. Nĩ handũ mũndũ angĩhota gũthiĩ kwaria, tondũ ũngĩigua andũ acio erĩ macĩa rĩ, he handũ ũrigagwo ngũthiĩ kuga atĩa. No mũciĩ rĩ, mĩciĩ itũ ĩhana atĩa tũkĩrera ciana? Nawe wĩ mũciari rĩ, how do you handle stress? Tondũ ciana ciaku cikwĩroragĩra ũrĩa ũrahandle maũndũ, na mwana waku ahatwo rĩ, no oke mũciĩ akwĩre nĩgetha ũmũteithie. Rĩu hau generally ũngĩrora rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, nĩ tũroya njĩra ĩno ya kwĩruta muoyo tarĩ crime, na nĩkĩo nginya andũ aingĩ matiraria, because ndaria rĩ, nĩ ta ndaigua ndanoga rĩ, nĩ ngũnyitwo. Ndanjia kwaria rĩ, nĩ ngwĩrwo kwanza ta arũme. Na thĩinĩ wa andũ ana arĩa mathiaga na njĩra ĩyo rĩ, atatũ makoragwo marĩ arũme. Arĩa meyũragaga, merutaga muoyo gũkũ bũrũri-inĩ o mũthenya, o andũ ana. Mũthenya, yes. Arũme nĩ mathiaga aingĩ na njĩra ĩyo kũrĩ atumia. That is a statistic, na no ũrie nĩkĩ. No rĩu rĩ, double of that, anana rĩ, makorwo mageretie kwĩruta muoyo. Kwĩruta muoyo. No arũme rĩ, nĩ mahũthagĩra njĩra ya rĩrĩ, mageria rĩ, ruo rwao rĩ, mokaga na crude ways, like ũndũ ũramenya nawe ndũngĩhota, ta rĩu kwĩikia. Tũrarĩ na rũgano rũrarĩ harĩa Juja. Nĩũĩ wega mũno chances of you surviving hau nĩ almost nil, kũrũga kuma igũrũ. No nĩ hinya mũno wone mũtumia arũgĩte hau, no nĩ kũrĩ makĩgeragia magũthi manyue ndawa. No karia manyue ndawa, hihi nĩ mũndũ akanyitwo agatwarwo thibitarĩ, kana kũgeria gwĩtheca, no akaona kahiũ nĩ kagera mwena. No when men are doing, they doing aggressively. Nĩkĩo ũiguaga aingĩ nĩo mathiaga. No ti atĩ atumia matigeragia, nĩo mageragia maita maingĩ mũno, no njĩra ĩrĩa mageraga cigeka atĩ ĩgakorwo nĩ njĩra ĩtangĩmanina aingĩ ao. No harĩa tũrĩ ta bũrũri rĩ, tũtige kwĩrorera andũ aya ta andũ mara commit crime. Nĩ andũ marenda thayũ, na nĩ andũ marenda kũiguo, na nĩ ũndũ maraiguo me stuck. Mũndũ akarigwo, what do I do from here? Nĩ ruo rũingĩ. Na nĩkĩo ũngĩrora ciana rĩ, ciana nyingĩ, tondũ nĩ ndiraga mũno na ciana cia high school, they start by self harming. For teenagers rĩ, rĩu matiũĩ maũndũ maya maingĩ andũ agima mekaga. O mendaga kũruta ruo rũrĩa rwĩ meciria, marehe handũ marahil kĩronda. Na rĩu ũngĩtinia haha rĩ, concentration yao by default ũgĩkora rĩu nĩho ũrarora ruo rwa rũga transfer from emotions from to physical pain. No andũ agima rĩ, ndũngĩhota gwĩtinia, ũkwĩrora wanjie gwĩciria 1 2 3. So where we are as a country, we need to act very fast na tumenye andũ aya ti kwenda mendete gũkũ. Na rĩ, tarĩu nĩ gũthiaga na mbere na hena kesi nginya ĩrarĩ ho. Ũngĩkona mũndũ tarĩu mũno atumia matua gũthiĩ rĩ, mambaga kũnina ciana na kwanagia na maũndũ maingĩ na discussion online. Na that is why at times we need to forgive andũ arĩa matũtigĩte na njĩra ĩyo. Mũtumia ekaga mathabu akona ciana ciakwa ngũtigĩra ũ tũnini, ndakinya mũico rĩ, cigathĩnĩka atĩa? Reke ndĩcieherie ruo-inĩ rũrũ, ngĩthiĩ rĩ, ndikanamatigĩre ruo. Because the mind of that person ĩkoragwo ĩ blurred, matimenyaga, it's so blurred. The narrow, tũmĩtaga cognitive narrow, ĩthiaga ĩ narrowed. Nduonaga rũciũ, wonaga othe, nduonaga hope. Ũrona kĩrĩma kĩa mathĩna haha, kĩa moritũ marĩa ũratũngana namo haha. Ũrona kĩrĩma na ndũrona solution ona hanini, na ona ndũrĩ na hope, because one thing that happens, the was kana kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno na kĩũru mũno na kĩrĩa kĩrehaga thĩna ũyũ wothe rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga hope. Hope nĩ kĩharo na Mwĩhoko. Mwĩhoko. Na nĩkĩo njĩraga andũ othe, kĩndũ gĩothe wakinya mũico, ndũkanage mwĩhoko atĩ rũciũ no gũkĩe wĩna maũndũ mangĩ. Waga mwĩhoko, ũkona no ngĩthire tondũ ndirĩ na mwĩhoko. No rĩu ndũkariganĩrwo, in their mind ĩkoragwo ĩkinyĩte gũtirĩ mwĩhoko, na makanenehia mathĩna over any other solution. Yes. Thank you, thank you mũno, Rose. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ũtũranie kĩũria kĩa rĩrĩ. Mathĩna kwaga mwĩhoko kũu rĩ, gũkaga gũkaingĩra meciria-inĩ. Ũguo gũkarehe mĩrimũ ya meciria, mũrimũ wa meciria ũrĩa rĩu ũrakwagithia mwĩhoko, ũkona nothing else tiga haha thaa ici harĩa ũrĩ, irima rĩrĩa ũrona ũrĩ. Itemi rĩa kana gacĩra ga kwĩyaria kana no gateithĩrĩrie? Na hihi nĩ njiguire wauga na Priscilla auga atĩ mũndũ nĩ aremagwo, mũndũ ndamenyaga atĩ ndarahota kwĩyaria. So hau ũguo tũkũ navigate atĩa, tũkũingaingĩra atĩa nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ eyarie, nĩgetha akorwo nĩ arĩa mamũrigicĩirie, andũ a famĩlĩ, mũthuri, mũtumia, ciana, mahote kũmenya, nĩgetha nao mone harĩa mangĩhota gũtangĩra Kũingĩrĩra. Ĩmwe kwa ĩmwe. So nĩ tũgũkorwo tũgĩũka harĩ we, Rose, o rĩu thutha wa ndagĩka itarĩ haraihu. Twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, tũigue uge wa aikari a Kajiado igũrũ rĩgiĩ ngero ici cia kwĩruta muoyo. Cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno. Ndi mwena wa Matacia, guku ni gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na ũmũthĩ njerete mũciĩ-inĩ wa kũrũngĩrĩria mĩtugo na kũrigita arwaru a mũrimũ wa meciria. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu, tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na kĩrĩa hihi kĩracũngĩrĩria andũ gũkorwo makĩruta muoyo, na hihi nĩ atĩa tũngĩka nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ ta maya. Ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ, na nĩ gũkorwo hihi agĩtũthathaũrĩra na kinyi ciegemainie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, wĩmenyithanie na mwĩroreri wa Inooro TV. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Timothy Ng'ang'a wa Karanja, na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ gũcererwo nĩ Inooro, tondũ thĩna ũyũ rĩ, nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno na nĩ thĩna ũwĩyo, na tũkwenda rĩu tũteithanie ũrĩa kũringana na wakĩnjũria wacuka wanjũria ũrĩa andũ makinyagĩrĩrwo magatuĩka atĩ rĩu nĩ mekwĩruta muoyo. Rĩu rĩ, he maũndũ matiganĩte marĩa matũmaga andũ merute muoyo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ maũndũ ta ma meciria. Meciria magakorwo matirĩ na wega wa gũthathaũra maũndũ wega, mũndũ akanjia gũkua mwĩhoko, akona ta amenetwo kana maũndũ ta macio, agathiĩ ũguo nginya akeruta muoyo. Macio nĩ maũndũ ma meciria, ũcio nĩ mũrimũ basically. Kuma ũhoro wa mũrimũ rĩ, nĩ harĩ maũndũ ma kĩmbeca. Mbeca nacio nĩ itũmaga nginya mũndũ akarora akona rĩu mũtũrĩre nĩ ũthirire, akeyagĩra bata, akamena andũ, akemena we mwene, agacoka na agakĩruta muoyo. Nĩ harĩ maũndũ metagwo environmental. Environmental nĩ kuga kũrĩa ũikaraga socially, ũkona rĩu gũkũ nĩ mwahĩtanirie na andũ othe, mũtiguithanagia hihi na mũtumia waku, mũtiguithanagia na aciari, mũtiguithanagia na jirani ciaku, mũtiguithanagia nginya na arĩa mũthiaga kanitha nao. Ũkona rĩu wĩyeherie, ũka withdraw, ũkambĩrĩria ũguo, ũgacoka ũgathiĩ ũguo, ũgacoka ona ũgakĩruta muoyo. Nĩ maingĩ mũno, no harĩa mũno ingĩenda kũrongoreria rĩ, nĩ ũhoro nginya ũyũ wa drugs na maũndũ ma kũhũthĩra indo itaratwarana wega na mwĩrĩ na hakiri ciaku. Wakinya rĩu nĩ indo ta icio rĩ, nĩ ikũharakicaga, igagũteng'eria gwĩka gĩko gĩtagĩrĩire, tondũ meciria maku, tondũ ũgĩthiĩ kwĩruta muoyo rĩ, ndũkoragwo ũgĩciria wega. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩkorwo na muoyo mwega ũcoke ũthiĩ wĩrute muoyo ũguo, koguo nĩ hakoragwo na kĩhĩngĩca. Rĩu harĩa ithuĩ tũkoragwo rĩ, nĩ kweheria kĩhĩngĩca kĩu ĩ, tũkarũnga nĩgetha ona kamũira wĩke gĩko kĩu, ũkamba ũgeciria, ũkoya ũtaro, ũkahoya ũtaro kũrĩ andũ arĩa moĩ na managerera maũndũ ta macio. Mũndũ either no agĩũke gũkũ gwitũ tũmwarĩrie gũkũ, kana oke tũikare nake na tũmũtare na tamũtarĩrie atĩ kwĩruta muoyo ona nĩ thĩna ũngĩ ũrehagĩra andũ angĩ. Koguo most important nĩ wambe wĩmenye we, na wemenya nĩ hinya mũno ũkĩruta muoyo. No ũngĩanjia gũkua maica maku ũkĩringithanagia na arĩa angĩ, ũkĩonaga ta wagũire thukuru, hihi ndũkoragwo mbeca, na arĩa hihi mwaikaraga nao nĩ magĩire indo, ũkanjia kwĩrora ũkeyaga, tondũ ũkinyĩte Kwĩruta muoyo nĩ kwĩyaga ũkoragwo wĩyagĩte, ũkarora igũrũ, ũkarora thĩ, ũkarora east na west, ũkona kweri haha hatirĩ biacara ĩngĩ mũndũ athondeka, ĩyo nĩ ta last resort, yani hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩtie. Koguo ũndũ ũcio nĩguo twendaga mũno ũgeria gũtara mũndũ ĩ, nĩgetha ndagakinye stage ĩyo, tondũ ũndũ ũcio mũndũ ndokagĩra kĩroko akauga nĩ ngwĩita ũmũthĩ. Mũndũ athiaga akambĩrĩria ũguo kahora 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 kahora, agĩũka kũrina mĩeri 2 3 rĩ, ũkona rĩu nĩ aragera ngero, ona tiga atĩ kwĩgera ngero we mwenyewe, ona nĩ ageraga angĩ ngero, tondũ twanakĩona mũndũ angorwo nĩ ta bamĩrĩ, mũndũ akamba akanina ciana, akanina mũtumia, agacoka akenina. Nĩwanyita icio no kwĩruta muoyo. Rĩu maũndũ marĩa ingĩuga mangĩka kũgirĩrĩria ũndũ ũcio rĩ, nĩ gũthomithio ũrĩa mũndũ kwagĩrĩire, na mũndũ emenye, mũndũ athiĩ kwĩ mũndũ ũĩ maũndũ macio na wanagerera maũndũ macio ma kwĩmena na na kwĩnyarara na kwĩnyamaria, tondũ kwĩyũraga no kwĩnyamaria. Ũgacoka rĩu ũgathiĩ ũkarĩrio nĩ andũ o ũguo ndauga, watarwo rĩ, ũkanjĩrĩria gwĩciria handũ ha wĩciria ũrĩa kwĩruta muoyo rĩ, ũgeciria ũrĩa ũgũthondeka muoyo waku wagagĩre, nĩgetha ũgũteithie we na njiarwa ciaku na hata bũrũri ũyũ na maũndũ ta macio. Nĩ ngatho, Mr Timothy, nĩ kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo uge wa Mr Timothy, na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera. Ngũkĩhoka mwĩroreri wa Inooro TV no agĩkorwo agĩthoma maũndũ merĩ matatũ megemaine na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matacia, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio muno, Wacuka wa Kĩaria. Ona niĩ no ndĩrathiĩ na mbere gũthoma tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ona kuma kũrĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Bwana Timothy kuma mwena ũcio wa Kajiado. Tumbe tũcokererie haha harĩ Chege na njĩra na ndagĩka nini tu. Chege, rĩu ũgũcoka gũkinya ha nĩgetha ũmenye moritũ marĩa ũragerera, ũhote rĩu gwetha ũteithio, na thutha ũcio rĩu wathiĩ nĩ watwarwo borithi kũrĩa Meru na wanyitithanio na atarani rĩu andũ ta Rose, wagĩra na turnaround ha hau ũguo? Reke niĩ njuge, njugaga maica makwa nĩ rebirth, nĩ ta gũciarwo ndaciarirwo rĩngĩ, tondũ ndauma Meru ndokire ndaikarire nyũmba mĩeri 3, kuma March 2022 nginya July, kuma mweri wa gatano, mweri wa tatu nginya mweri wa mũgwanja ndaikarire nyũmba, ndiumaga compound-inĩ, ndĩ kũu. No harĩa rĩu maica makwa matanĩra nĩ harĩa ndakinya handũ ngĩũria, njikarĩte haha mĩeri 3, nĩkĩ ndĩreka? Ngĩoya magũrũ makwa ngĩthiĩ MKU. Ndathiĩ MKU nĩ ndathire kũ seek help. Ngĩthiĩ ngĩmera niĩ ndirĩ hega, makĩnjĩra, makĩhe sessions ndĩka na the counselor, akĩhe session 3, ngĩagĩra, na it took me a journey of a whole month ya twaragia nake thimũ-inĩ, tondũ ndihotaga gũthiĩ kũu, twaragia thimũ-inĩ, session online. Rĩu with the time ngĩanjia kwagĩra na ngĩ-enroll o kũu. Na rĩu nda enroll, tũgĩkorwo na training cia counseling, ngĩanjia rĩu ku-enroll so that I help ndeithie acio angĩ arĩa mangĩkora hau. Na ũmũthĩ ũyũ no thiaga gũteithia kũu, na hau noho rĩu mũtwe wakwa wacenjeirie, ngĩanjia ngĩtuĩka mũteteri wa ihoto cia ũgima wa meciria, kuma gũtuĩka kuma gũ survive. Thank you, thank you, thank you mũno. Tũgĩcokereria nĩ gũkorwo rĩu ũgĩtwĩra thabarĩ rĩu ya gũteithania nayo ũrĩa ĩkoretwo ĩhana. Rose, nĩgetha tũthiĩ gwĩ Gathoni rĩ, na ndagĩka 2 ũguo rĩ, ta twĩre maũndũ marĩa tũngĩona atĩ rĩu tũmenye mũndũ ũyũ, brother yakwa, sister yakwa, mũrũ wa maitũ, mũndũ witũ, mũndũ wa itũra, mũndũ ũyũ ndarĩ handũ hega. Wa mbere nĩ twaigua rũgano-inĩ mũndũ ambaga kwanza kwĩtagwo withdraw, kweherera andũ, tondũ ona nĩ twaigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ meciria maku mambaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ndũrĩ mwega, ndũrĩ na bata, ta wĩrore, ona ndũhana andũ arĩa angĩ, na ona maica maũndũ maku, kĩrĩma gĩaku nĩ kĩnene, gĩtihana kĩa andũ arĩa angĩ. Ũkamba ũkeherera andũ ũrakoragwo harĩa mbere kanitha kana maũndũ mothe wĩkaga rĩ, ũkamba ũkona mũndũ nĩ mũndũ nĩ ehera ngurubu, tondũ ndarenda accountability. Andũ nĩ manjagia kũheana possessions ciao, ukamenya mũndũ endete ngari ĩno, no nĩ agwĩta wĩ brother yake, akwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũ, tamba ũke ngari ĩno twarithagie, anga nĩ njega nawe. Amwe nĩ makwĩraga goodbye without saying, na amwe nĩ makwĩraga. Nĩ ũthiaga ũkerwo mũndũ atĩrĩ, ta hena transaction ĩrendekana, ũkauga aca ĩ, nĩ ĩgacainwo next week, kana ũkaigua mũndũ auga aca ĩ, nĩ ĩkoywo next week, ndanauga nĩ akoya. No andũ arĩa mwena, if you're not careful, ndũmenyaga. Na makĩria mothe rĩ, andũ nĩ makinyaga handũ amwe nĩ mandĩkaga nginya notes, no na mũndũ akanjia kwanjia kuga, "Niĩ nĩ ndĩigua mũtũrĩre ũnditũhĩire mũno, niĩ kaĩ ndaciarirwo atĩa, niĩ ona kaba." No andũ meciragia, na nĩ ũgwetire, andũ meciragia atĩ wenda gũthiĩ ngũgũrĩre mũkanda wa nylon kana wa, people make joke out of it, but ũngĩkaigua mũndũ akĩaria, tugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo strip, there is no slip of the tongue. Kĩndũ gĩothe kanua kĩaragia aragia ĩkoragwo ĩ premeditated, koguo yumaga hakiri ũgeciria nĩ slip of the tongue, but people ignore. But maũndũ macio mothe ũngĩrora, mũndũ wothe wanathiĩ he sign ĩmwe kana igĩrĩ ekire before athiĩ. Okay, sawa sawa, thank you muno Rose. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria harĩ we rĩngĩ na mwena ũyũ ũngĩ nginya kũrĩ Chege. Rĩu ngũcokia mwaro kũrĩ Gathoni wa Njihia, nĩgetha akorwo agĩtũtwarithia na mbere marĩ na Priscilla. Na ndĩrona message, Gathoni, igĩrĩ irauga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrauga atĩ, "Ndĩ hatĩka-inĩ no ndirĩ mũndũ ona ũmwe ingĩra, ndeithiai ndamũthaitha." Ndaugĩte nũ, no namba yake ĩho, no tũkorwo hihi tũgĩshare na Rose nĩgetha one ũrĩa angĩmũteithia. Then he mũndũ ũrauga nĩoĩ Priscilla, say hi to her, the husband was my math teacher in Kibera Kids Center, now Life Spring Academy. Na arĩ ũngĩ onake ũrauga nĩoĩ mũthuri wa Priscilla. Gathoni, reke ngũcokeria mwaro mwena ũcio ũngĩ wa studio mũrĩ na Priscilla. Thengio mũno Haron. No tutanacoka mwena ũyũ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri Mbogo. Na Harun, nĩ ũgũtarĩrie atĩ gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciĩko ici cia andũ kwĩruta muoyo cirathiĩ na mbere na kuongerereka, na koguo nĩ tũkwenda kũigua kuma kũrĩ arĩa Theuri ekwaranĩria nao marĩ na marĩkũ ma kũigua. Theuri, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, no tũmenyithie andũ arĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria nao na woni wao wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ kũhĩtana na ngero cia andũ kwĩruta muoyo na kana kwĩgera ngero na njĩra ya kwĩruta muoyo. Theuri. Thengio muno Gathoni. Na toguo mũgũkoretwo mũtarĩria hau kabere atĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ kaunti ĩmwe namba andũ arĩa merutĩte muoyo, namba cikoretwo cirĩ igũrũ makĩria. Mwaka ũyũ, arũme, kũrĩ na arũme 77 na atumia 24, na kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, nĩ gũkoretwo na ciĩko cia kwĩruta muoyo cia arũme 20. Koguo namba ĩno nĩ nene mũno, na nĩ ũndũ nginyagia kanitha ikoretwo ikĩhũrana kana ikĩgeria kũhĩtana naguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arũme kana andũ matinakorwo makĩruta muoyo ona thengia wa moritũ rĩngĩ marĩa marĩ kuo. Na tũkorwo tũkĩaranĩria na bishop wa kanitha wa New Life, mũndũ ũgĩtwo wa Njohi, agĩtwĩre hihi nĩkĩ kĩratũma andũ arũme merute muoyo, na nĩ makinya marĩkũ mũkinyũkĩte ta kanitha nĩ mwarĩ na gĩikaro gũkũ ũguo gĩa kũhingũrĩra andũ mĩrango, nĩgetha hihi rĩrĩa maigua mũndũ nĩ aritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre agoka gũkũ. Thengiũ mũno bwana Theuri wa Mbogo. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ twarie ũhoro wa Nyĩrĩ itũ. It's unfortunate atĩ arũme 77 makuĩte o ũguo na ũndũ wa kwĩgera ngero. It's very unfortunate. No ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mũndũrũme aremwo nĩ kũhota kũhũrana na responsibility ciake, because mũndũrũme by nature nĩ akoragwo arĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũhe ciana ciake irio, ona ũrĩa wonaga ataramũhe, ũkorwo na ũigĩrĩrĩku wa kũhũrana na tũbiru twake, mahinda marĩa araremwo, ũndũ ũcio nĩ ũmũritũhagĩra. Tũgĩcoka, community itũ nĩ yatũthomithirie atĩ mũndũrũme ndagĩrĩire kuonania emotions ciake, ũrĩa tũreretwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũndũrũme nĩ eragwo, "We wĩyũmĩrĩrie, ndũhana mũtumia." Ona rĩrĩa twathakaga tũrĩ anini, tweragwo, "We kairĩtu, ehera, tigana na ihĩĩ, reke cikare nja." Ũndũ ũcio ũthiĩte ũgĩkũraga, mũndũrũme agakorwo agĩtiritwo ta nyamũ. Tũgĩcoka tũkĩaga kũndũ kũingĩ gwa kũbendera maũndũ maitũ. Niĩ no nyende gũthiĩ na mbere na kũhoya arũme a kaũntĩ ĩno itũ, ona kaũntĩ ĩno itũ and beyond, mũndũ ndagakire, nĩ eyarie, na nĩ tũtige kuoya maũndũ na ũritũ mũnene, tondũ rĩrĩ, ndũngĩgiria kanyoni kahetũkĩre kĩongo-inĩ gĩaku. No no ũkagirie gake gĩtara maũndũ mangĩ marĩa mokaga ta fluctuating economy ĩrĩa ĩhĩtĩte andũ na njĩra nene mũno, gũgacoka gũgoka rĩngĩ nĩ kũraga mawĩra, maũndũ magathiĩ magĩthiaga ũguo makĩambataga ũguo, mũndũ ndakamatake seriously, nĩ arie na mũndũ ũcio ũngĩ. Tũhane ta atimia, atimia ũngĩgomana nao thĩinĩ wa kũrĩa mathiaga, thĩinĩ wa chama kũrĩa mathiaga ngwatanĩro, mathekaga ta twana na matikoragwo na stress. No mũndũrũme aikaraga ũiguaga ararumĩra ũthĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩ ũrĩa mũkorwo mũtĩ igũrũ. Gũtiagĩrĩire mũndũrũme ũngĩona ũmwe theuri akue nĩ tondũ wa gũkira na thĩna ũrĩa ũratũma wĩite. Wahota gũthiĩ kwaria na mũndũ ta rũgano rũheanagwo, mũndũ augire athiĩ kwĩita akĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩamba ũnengere nguo icio ciaku wĩhumbĩte, niĩ thĩna wakwa no ũkinye hau. Harĩ level ĩrĩa ũrĩ, kũrĩ andũ makwandimayaga o ũguo rĩ, o ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ makuonaga we ũrĩ mũndũ wa bata. Gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ũngĩona ũmwe mbogo ũngĩkua gũkũ Nyĩrĩ. Nĩ twahingũrire kanitha na nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka na nĩ tũkwambĩrĩria mũcabara mũnene mũno. Nĩ tũgũkorwo na ĩtagwo atĩa, mũcabara tũgũthiũrũrũka na lori na ngari, tũthiĩ tũgĩkaga awareness, tũkĩhoyagĩra every sub county na our sub county leadership of pastors, tũkĩraga athuri matikeyũragĩre. Na kuma hĩndĩ mwahingũra mĩrango kũrĩ andũ moke kwĩyaria, nĩ muonete andũ kana namba ĩno ĩkĩongerereka kũrĩ andũ arĩa maroka kwĩyaria kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo? Kanamba gatikoretwo karĩ kega mũno, but I can report nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩkĩka ũrĩa twaiguithanirie haraiki na oinĩ mũkũrũ-inĩ, harĩ na mũcemanio ũrekĩtwo. Niĩ gũkũ Nyĩrĩ nĩ ndĩ mũcemanio ndĩrarĩ naguo, ndĩreta athuri, tũraĩtaga high tea, tũranaria na tũrauga atĩ nĩ tũkũgĩa na mũcemanio ũngĩ, and out of that tarau kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ harĩ mũthuri ũgũkĩte mahĩtanĩtie na mũtumia, arakinya arauga niĩ rĩu rĩ harĩa ndĩrekinyĩtie ndĩraiguĩte nĩ ngwĩrĩkĩria, no rĩu niĩ ndambĩrĩria kũigua ndigũkua, nĩ ndoka kwĩyaria, and we are making some headways. The number ĩrĩa ĩrastream-inĩ kũhoya ũteithio ti nene, it's not very big, so no twaũrie athuri kũrĩa marĩ metĩkĩre kwĩyumĩria na hunjia, nĩ tũtige na responsible people men, nĩ tũtige kuga tũkwo, let's go to them. Wa identify mũndũ arĩ na withdrawal, mũndũ ũyũ nĩ aranyua mũno, mũndũ ũyũ ndarahota gũteithia famĩlĩ yake, ciana ciake irĩ kũingatwo cukuru maita merĩ matatũ, mũndũ ũcio ndũgeterere ũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio arĩ na ũndũ ũramũthumbũra. Tondũ rĩrĩa mbogo kuona mwana waku ũciarĩte arĩ mũciĩ thikũ igĩrĩ ithatũ, ona mũthuri ũcio onekaga ta ateciragia, ti gwĩciria ateciragia, nĩ kwaga gĩta wa gwĩka, nĩ ateithio atanakinya gũtamba mũtĩ igũrũ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Bishop Paul wa Njohi wa kanitha wa New Life, akiuga maũndũ mamwe marĩa maragĩtũma namba ya arũme arĩa mareruta muoyo ĩkorwo ĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na akiuga harĩ bata gũteithia na mũndũrũme gũkorwo akĩyaria na njĩra nene. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia Mwaro studio ngetwo Thiru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina, nĩgetha twambe tũkĩthiĩ break hanini. Thengiũ. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu. Itũra rĩa werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute ũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ twacokereria mwĩroreri tũgakũnyita ũgeni o rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria kambĩini ya ũhoro wa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩgera ngero na njĩra ya kwĩruta muoyo. Na gũkũ studio tũrĩ na Priscilla Wangeci ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake, tondũ nĩ ũmwe wa arĩa makĩgereire maũndũ maya thutha wa mũthuri wake gũkorwo akĩruta muoyo. Na tũgĩcokereria Priscilla, nĩ ũgũtũhete rũgano rwaku, na kaingĩ tuonaga okorwo nĩ mũthuri weyũraga gũgatuĩka mũtumia wake nĩwe gĩtũmi kĩrĩa kĩnene, kwĩragwo nĩ aramũheaga stress mũno. Hihi hĩndĩ ĩyo andũ megũkorwo magĩũka hĩndĩ ya kũharĩria mathiko ona thutha ũcio nĩ ũkũigua mĩario ya andũ kũruta mĩario ĩtarĩ sensitive kũrĩ we? Thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Reke njuge ũcio nĩ ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa a spouse akuĩte, either mũtumia kana mũthuri, mũndũ wa mbere ũrĩa ũblamagwo nĩ mũtumia kana mũthuri wake. Na mau nomo maũndũ marĩa ndahĩtũkĩire. In fact, mũthenya ũcio, the same day twetereire thigari ciũke cigĩke ũthuthuria na kĩ, maũndũ maingĩ mũno nĩ maririo. Wa mbere ũndũ ũrĩa waririo nĩ atĩ nĩ ndombĩtwo, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩũndũ kĩa mbere gwatuĩkaga Andũ arĩa rĩu maragia maugaga ndarehetwo thaa 8 cia ũtukũ, na thaa icio 8 cia ũtukũ ndarehwo, mũthuri ũcio nĩ arakarire mũno na tũkĩrũa mũno. No nĩ ngwenda kuga atĩ mĩaka ĩrĩa twaikarire na mũthuri ũcio, ona kũngunya ndarĩ angunya. Rĩu koguo na ciana ciakwa ciakĩrĩ kuo, ũhoro wa haro nĩ ũndũ itarĩ ndona. Na twagĩthiĩ nĩ twakĩambĩrĩrie maũndũ ma mathiko, na twatwara mwĩrĩ ũcio harĩa KU. Kĩũndũ kĩa mbere kĩrĩa ndacemanirie nakĩo nĩ atĩ maybe nĩ tondũ wa reaction, mũndũ akwĩrwo nĩ akoragwo na reaction. Definitely nĩ kwarĩ na family yake, nĩ kwagĩire na reactions itarĩ njega, tondũ twakinya kũiga mwĩrĩ, mũndũ nĩ akĩũragio no next of kin nĩgetha gũkĩandĩkithio. Na rĩa mbere ndambire ngĩigua ro hau atĩ brother yake akiuga nĩwe next of kin. Na ũndũ ũcio ndwarĩ mwega, nĩ tondũ thutha-inĩ nĩ gwacokire gũgĩkĩrwo aca mayanko arĩ ho akiuga ĩhĩ, ũyũ nĩwe nĩ mũtumia wake. Rĩu koguo mbara nĩ ciambĩrĩirie immediately. No niĩ nĩ tondũ wa shock ĩrĩa ndarĩ nayo, ndienaga tarĩ ũndũ serious. But twathiathia kũbanga mathiko na kĩ, nĩ kwarĩ mĩario mĩingĩ mũno yaririo, ona ĩmwe nĩ yaragĩrio oro kũu compound. Andũ rĩu magakĩgĩa tũtutu, andũ magakiuga ĩ o mũndũ arĩ na version yake. Ona nĩ kwarĩ na version ĩngĩ atĩ mũthuri ũrĩa ngugĩte mwarimũ marutaga wĩra nake, gwatuĩkĩte nginya onake nĩ twarĩ ndũgũ, na okĩte kĩroko tũgatiga twamũraga, ngethithia nduka rĩu nĩgetha rĩu tũcoke tũke tũthondeke karũgano. Na ũndũ ũcio nĩ warĩ na ruo mũno, na tũkĩrĩkia na tũgĩgĩthiĩ mathiko. Ona mũthenya wa mathiko, andũ amwe arĩa no maragia, nĩ tondũ nĩ ndarĩ na ngurubu nene mũno yaumĩte gũkũ Nairobi, na rĩu andũ mathiko-inĩ nĩ makĩriganagia na andũ aingĩ, na kũrĩ andũ makiugaga atĩ nĩ ũndũ rĩngĩ tondũ nĩ ndahũrirwo nĩ ihũra inene mũno. Rĩu andũ nĩ makiugaga gaka no nginya akorwo nĩko karamũragire. Na mũthuri wakwa arĩ mũraihu na arĩ mũnene, na rĩu nĩ gwagĩtuĩkaga ũyũ no nginya akorwo nĩwe ũramũragire. Na ndikĩũĩ nĩ ha makĩroraga. Na reke njuge ona family ndĩatigirwo na thutha, na nĩ family ya mũthuri wakwa. Nĩ tondũ wa ruo rĩ, nĩ kwarĩ na reactions itarĩ njega, nĩ makĩaragia maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa thutha-inĩ nĩ twacokire thutha wa kĩndũ ta mĩaka 4 ũhoro ũcio wahanĩka, nĩ twacokire tũgĩcemania na tũgĩkĩaranĩria. Na as we speak today, maũndũ marĩa twagĩkanĩte kana makĩkĩte na hau, kana mĩario ĩrĩa yakĩarĩtio, nĩ yacokire ĩgĩkĩrekanĩrwo. But nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ macio matikoragwo marĩ mega, nĩ tondũ no ũrekanĩre, no ruo kana kũririkana mũndũ nĩ aririkanaga, ũkaririkana na ũkaririkana ciugo na ciĩko ciĩkirwo, tondũ nĩ kwarĩ na ciĩko, nĩ kwarĩ na ciugo ciaririo nĩ andũ a itũũra, andũ a bamĩrĩ mĩena yothe, na rĩmwe tu no kwaga ũmenyo. Ĩĩ. Na nĩ watarĩria ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, na nĩ kĩũndũ gĩgĩturagia ngoro na kũgĩa na ũingĩ wa meciria. Hihi we na ciana ciaku thutha ũcio harĩ makinya mwatacũkirie nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ kana ũritũ ũcio ndũna mũkinyia handũ ona inyuĩ hihi mũgĩkore hatĩka-inĩ? Reke njuge ciana ciakwa na o hamwe na niĩ nĩ twatindĩkĩrĩirio mũno nĩ ũhoro ũcio. Na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũmaga ũhoro ũcio tũtindĩkĩrĩrie nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ atigĩte andĩka marũa kana kanote. Nĩ andĩkĩte kanote, na kanote kau nĩ kahũrirwo mbica nĩ one of my relatives na akĩndũmĩra kamwe. Rĩu nĩ gagĩcokire gagĩthiĩ na thigari. Na karũa-inĩ kau kamwe nĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ, andĩkĩte raini igĩrĩ, irũa-inĩ rĩmwe akandĩka hau na akandĩka haha thĩ, na akandĩka akauga atĩ ũngĩnjĩtĩkĩria no thome. Nĩ andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, gũthoma na Gĩthũngũ, no nĩ ngũgeria gũgĩtaũra na Gĩkũyũ. Akauga Priscilla is not supposed to be blamed by anyone. Atĩ Priscilla ndagĩrĩirwo nĩ kũblamwo, kuorotwo nĩ mũndũ o wothe, na agacaini. Agacoka kanoti ga kerĩ akauga atĩrĩrĩ, Priscilla has gone through hard times. She has never given me any stress. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩarĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ auga Priscilla ndagĩrĩirwo nĩ kũũrio kĩũria, ndagĩrĩirwo kuorotwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ agereire, ndarĩ ahe stress ona mũthenya ũmwe. Na andũ haha nĩ marauga nĩ niĩ ndĩmũhete stress. Then kĩũria kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ counseling, tondũ nĩ twathire counseling, na ndĩrenda gũcokeria Rose ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ wa ũteithio harĩ niĩ, hamwe na mũthuri ũgwĩtwo Reverend Amos wa kanitha wa Deliverance Church Thika Annex. Nĩ marũgamire na ithuĩ mũno. Gĩtũmi kĩrĩa kĩandwarire counseling nĩ kĩmwe, nĩ kwenda kũmenya angĩkorwo ti niĩ rĩ, then who, then what? Nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩatũmire akĩrute muoyo? Na reke njuge, harĩ andũ ndacemanagia nao, arata amwe nĩ mandagĩtarĩ, makanjĩra ũngĩona mũthuri akĩyũraga, maũndũ nĩ merĩ: akorwo ena thirĩ, na akorwo ti thirĩ, nĩ ararĩ na mũpango wa kando, na hihi nĩ arwarĩte rĩngĩ, agakorwo arĩ HIV positive. Na nĩ ndatarirwo mũno na ngĩrwo nĩ wega, Priscilla, ũthiĩ ũrorwo status yaku, tondũ akorwo ndararĩ na thirĩ, then ũndũ ũrĩa obvious nĩ atĩ no nginya ũkorwo wĩ mũrwaru. Na reke njuge ũhoro wa ma, nĩ ndathire thibitarĩ maita maigana ũna, ngathi ngakĩrorwo status, tondũ niĩ nĩ ndonaga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũthuri wakwa eyũrage, tondũ thirĩ ndakĩrĩ naguo, koguo nĩ no nginya akorwo nĩ kũrwara. Na rĩu ningĩ no harĩ o kaũndũ kanjĩraga, mũthenya wa mathiko ndionire mũndũ wagĩũkire kũrũgamia mathiko, ngakĩona ningĩ rĩu tiguo rĩu. Koguo nĩ twathire counseling. I personally, nĩ ndathire over 33 therapy sessions, 33 therapy sessions. Ciana ciakwa nĩ ciathire makĩria ya 10 na kĩndũ. Na reke njuge, they were not very cheap, ciarĩ very expensive, tondũ therapy nĩ ikoragwo irĩ very expensive. Na ndwarĩ ũhoro mũhũthũ, but nĩ ndahotire gũteithĩka. Na as much as nĩ ũgũteithio nĩ therapist, onawe we mwenyewe, tondũ therapist ndokaga gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka, mũgeragia gwetha solution kana njĩra iria ũngĩhota kwĩrũgamia nagetha, tondũ ũndũ ũrĩa wĩma nĩ atĩ ndũngĩriganĩrwo nĩ gĩkuũ gĩkĩ, but you learn kana ũmenyagĩra gũtũra na the loss of your spouse, kana the loss ya kĩndũ kĩrĩa ũtete. Na hihi Wangeci, kũrĩ mũndũ ũtarĩ ũrakinya handũ ha gwĩtĩkĩra na kũhĩmbĩria ũhoro wa gũthiĩ gwetha ũtarani, na watarĩria atĩ ti atĩ mũndũ ũcio egũgĩkorwo agĩkũrehera kĩhonia gĩothe hamwe, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũndũ ũyũ ũteithagĩrĩria nĩgetha wĩ hau ta rĩngĩ we matua marĩa ũngĩtua wĩ mũndũ kĩũmbe ti matua mega, no mũndũ ũyũ agũteithagĩrĩria gũthiĩ gathabarĩ kahana atĩa? Counselor maita maingĩ ateithagĩrĩria mũndũ kwamba kũ deal na the mind, tondũ ta ũrĩa Rose akugĩte rĩ, the mind nĩyo yambaga kũatakwo hĩndĩ ciothe wagerera ũndũ mũritũ kana wagerera trauma. The mind nĩyo yambaga kũatakwo, na wona yaatakwo, ĩdeterminaga how you feel, ũrĩa wĩiguaga kana ũrĩa feelings ciaku igũtwaraga, then the behavior. Ririkana kwĩna a lot of stigma. Stigma, ndiũĩ kana nĩ gũthutũkanio. Andũ, families ici nĩ ithitũkanagio mũno. Andũ ũgakora matirenda nginya kũmũcerera, arata arĩa mararĩ anyu, akorwo nĩ ũrarĩ na arata mena athuri, matirenda ũkuhĩrĩria athuri ao. Na mũndũ ũyũ oka rĩu, counselor ũyũ rĩ, ateithagia mũndũ kwamba kũ deal na the feelings, the thoughts and the behaviors na feelings cia mũndũ, nĩgetha ũkahota kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, you are not to blame, we tiwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩnjihukumu nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩhapenete, tondũ trauma icio nacio no cikũ affect we mwenyewe, tondũ wona cia kũ affect rĩ, ũremagwo nginya nĩ gũkoma, tondũ niĩ ndiakomaga. Nĩ ndateire, nĩ ndalusire a lot of kgs na ngĩnyiha mũno, ngĩremwo nĩ gũkoma, patterns ciakwa cia gũkoma igĩcenjia, ngĩremwo nginya nĩ nginya my self esteem yenyene, nĩ tondũ ũrahĩtũkĩra handũ, wacemania na andũ makauga, "Ũyũ rĩ, nĩwe mũthuri wake areyũragire, ũyũ ndũmũĩ, ũyũ nĩ rĩu ĩyo nĩyo introduction ĩrĩa ndekagwo itũra." Na mũndũ areka ũguo just out of nĩ kwaga kũmenya, akauga, "Ũyũ ndũmũĩ, na nĩ wa ũyũ akĩrĩ we mũthuri wake." Rĩu erwo ũyũ nĩwe mũthuri wake ũreyũragĩte rĩ, kana ũreyũragire rĩ, akauga, Oh, nĩwe weyũragire na harĩa akĩyũragĩra nyũmba." Ndeto icio ningĩ ikawa gũcokia. No rĩu counselor oka, nĩ agũkaga agagũteithia, ũkahota kwamba kũrũgama. Uka tondu mundu akoragwo ari thi muno, ukahota gukira, ukahota kurugama na uka restructure, ukambia guthondeka muthingi ungi, tondu no nginya in life uthondeke muthingi ungi nigetha uhote kurugama na uhote kurera ciana iria utigiirwo, na to kurera ciana ona we mwenyewe as a human being, kana we mwenyewe binafsi ni uri na uturo, ona mundu akwirwo kwina uturo. Thengio muno wa Ngeci, nĩ thengio na nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũnora na gũtũhĩgia ũhoro wĩgiĩ maũndũ kinya marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũtacũkia angĩgĩkora ũndũ-inĩ ta ũyũ. Kahinda rĩrĩ reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Haron. Thengio mũno Gathoni wa Njihia nĩ gũtwara na njĩra njega mũrĩ na Priscilla na gũthiĩ na mbere gũtũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ ya andũ na kũgeria gũthathaũra ũrĩa tũngĩhota kũmenya na kũnyitĩrĩra andũ arĩa magereire moritũ-inĩ megiĩ ngero cia kwĩruta muoyo. Twambe tũigue uge wa aikari a kaunti ya Kirinyaga makĩaranĩria na mwandĩki witũ Boni wa Thuku, nĩgetha tũcoke gũkũ studio tũthiĩ na mbere na ndereti tũrĩ na na Rose Mbae mwena ũyũ. Twambe tũthiĩ Kirinyaga. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ ma twĩ kaunti namba 24 nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na ndereti ya gũkorwo tũkĩenda kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ikuũ nyingĩ na makĩria arũme kwĩita, kuona atĩ nginya rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũkoretwo rũkiuga atĩ ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na mũno kaunti-inĩ ta ĩno ya Kirinyaga na kaunti iriganĩtie, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari matwĩre kũringana nao uge wao nĩ ũrĩkũ na kũngĩkwo atĩa nĩgetha thĩna ũkorwo ũgĩthira. Twambĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre kũringana nawe thĩna ũyũ ũrauma kũ na arũme mareita ũguo na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩkĩ? Njĩtagwo Mũgwa Gĩkombe kuma Kirinyaga. Gĩtũmi kĩrĩa arũme maratũma meite na njĩra nene mũno no mekũthiĩ na mbere kwĩita tondũ mũndũrũme na arakorwo arigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno, mũtũrĩre nĩ ũritũbire mũno. Wakorwo mũndũrũme nĩ wategemeretwo nĩ mũtumia wake ena ciana cukuru, agacoka wakwa nĩ arũme mũndũrũme na akuire marũni magĩkinya mwico akwa nĩ overdraft nacio bengi. Mũndũrũme akorwo ena pia ya mũtũrĩre na anegenirwe nĩ andũ make akĩragwa na arendeka kĩna ndarona rĩu mũndũrũme akeigua ta akinyire mwico. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre kũringana nake ciĩko ici nĩ ũraigua ta iragia andũ na rĩngĩ kũngĩkwo atĩa? Kĩrĩa njuge kathĩna kau ka arũme kwĩyũraga nĩ gakoretwo ku tondu ũngĩcũthia bara mũtũrĩre ũbana na mũrũme no gũtĩ kĩndũ gĩkoragwo na thoni ta mũndũrũme aremetwo nĩ gũbindi famĩlĩ yake kana akaremwo nĩ kũmathomithia kana kũmaba kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre. Nĩkĩo ũrona mũndũrũme arakinya vandũ bangĩ akona kweberera mathĩna macu monde no erutĩre muoyo, na to mũndũrũme mũgima nginya kana gake gakabi, tondu atumia namo nĩ mokĩrirwe mũno magasapotwo mũno nĩ thirikari magwa kuna mbia iroka cia thirikari, no mũndũrũme akoragwo abana ta nyamũ gũtĩ vandũ arĩ nginya ndangĩona vandũ mangĩthiĩ macemanie na arũme arĩa mangĩ marie. Nĩkĩo ona mũndũrũme ũcio ambĩrwo nĩ meciria andũ ĩ arageria nginya gũthi kanyũmba kangĩ ka mũtumia ũngĩ bau karĩa athiaga agĩkunga gatono arakĩra mũka ndakamuone, athi kũu nakuo akambia gwĩtua mbia koguo akona gũtĩ ũndũ aretethia nau. Rĩu kĩbũni kĩrĩa tũngĩgĩa nakĩo nĩ nayo nginya thirikari na matũra-inĩ ona mwarũme mabeagwo mbia cia kuma kũ thirikari. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre kũringana nake nĩ ũraigua atĩ bũrũri-inĩ arũme nĩ makoretwo makĩita na gĩkĩro kĩa igũrũ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, thĩna ũyũ nĩ kĩ na rĩngĩ kũngĩkwo atĩa? Kĩndũ kĩa mbere arũme nĩ magire kwĩĩtĩkĩra makĩhe stress na makĩrega kũruta mawĩra. Kĩndũ kĩa mbere arũme mangĩkorwo tũgũtũra kana megũtũra mũndũ aroka kĩrabu iyo ti part ya kuhura ya kunina stress iria ingĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ wake. Ũkĩndũ kĩa mbere mũndũ metikire kũruta wĩra ahũrane na ũkĩa ũrĩa ũngĩkorwo ũkuo, ciana ciake ihote gũthoma. Wa kerĩ okorwo nĩ boy child, na okorwo nĩ boy child twĩcirie ũrĩa tũngĩmathomithia ciana icio, okorwo tũci empower ũrĩa tũ empowerĩte ciana cia irĩtu nĩgetha nacio ihote gũthoma wega na ihote gũkorwo i ciana cia bata, nĩgetha na rĩrĩa igakinya gũka kũgĩa na family yao mũndũ agĩe na family yake akahotaga kũmarũgamia na gũikaraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩciria mwana wa kahĩĩ tũngĩmũteithia atĩa, tũngĩcoka twĩcirie kũmwaragĩria atĩa, ũtuĩke mũrata wa mwana ũcio wa kahĩĩ. Watuĩka mũrata wake nĩ njĩra ĩmwe ya kũmũteithia tondũ nĩ ũrĩmenyaga mathĩna marĩa maramuthĩnia. Akorwo nake nĩ athuri, athuri matige gwĩthikagĩra o mũciĩ, mũndũ agaikaraga mũciĩ ndakaumĩra onokorwo nĩ handũ harĩa athuri. Ũguo nĩ ebangage agetigeria kanyamũ gake mũhuko na angĩkĩrutagĩra agĩthomithia ciana ciake ona akĩgagĩra mũtumia kanyamũ. Arũme nĩ matige kũgaya indo magatigwo matarĩ kĩndũ. Tondu arume aria thina munene thiini wa bururi wothe ni kugaya indo ciaku ugatigwo we nduri kindu witige witigeirie. Yes. Ngatho ucio arĩ guo uge wa aikari kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga arĩa mathiĩ na mbere na kuga atĩ mũndũrũme angĩtĩkĩra kwĩyaria maũndũ maya ma kwĩita kana kwĩruta muoyo no makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthiĩ thĩ. No maya mothe kenda wa 10 nĩ kwĩrorera na gũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa makinya marĩa magũkorwo magĩtacũkio nĩ honge cia kanitha oro hamwe na cia thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you Boni nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a Kirinyaga na nĩ twaigua onokorwo mwakirongoreria mũno arume nĩguo Rose aranjĩra tũririkane nginya atumia no mũno mũno arume kũratuĩka thĩna wao nĩ mũnenanene tondũ nĩ maregaga kwĩyaria na kwĩyaria no gũteithĩrĩrie. He mũndũ ũretwo Jerry kuma Kiambu nĩ aheanĩte namba arauga nimechoka please nisaidieni. Ũngĩ arauga hey Liz, mimi niko na shida juu ya school fees, niko na stress, nilikuwa naomba help. He ũngĩ urauga hey Gathoni na Harun, please nisaidieni, nimechanganyikiwa na maisha, kazi iliisha. Ũngĩ arauga Margaret nĩ ngũkorwo ngĩthoma ĩyo yake thutha-inĩ. He mũndũ arauga atĩrĩrĩ Kĩnyua kuma Nyandarua arauga atĩrĩrĩ Gathoni, mũtumia ona atarĩ na mbeca nĩ akũrĩa gĩtoero mũcere akaiganĩra, no mũndũrũme nĩ akũrigwo atarĩ na mbeca nĩ atĩa areka gũkũ thĩ. Ũcio nĩ Kĩnyua kuma Nyandarua. Ũngĩ akauga say hi to Rose Mbae, she was a good Christian Union leader and classmate back in high school. Mko na topic nzuri. Ni Dennis kuma Bahati. Na nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũrauga atĩ mũthuri wake akomire na sister yake, sister ya mũtumia, na akĩgĩa ciana, akĩgĩa mwana. Rĩu mũtumia wake ni na nĩoĩ, mũtumia nĩoĩ na mũthuri nĩoĩ atĩ mũtumia nĩoĩ. Rĩu mũtumia akauga maũndũ maya nĩ maramũrĩa, nĩ araigua ta arathiĩ akinyĩte mũthia nĩ ũndũ wa gĩko kĩu, na mwana ũcio ena mĩaka 3. Wow. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria tũtũmĩirwo. Rose. Yes. Nĩ tũtarĩirie ndariri iria mũndũ enacio, kwĩyeheria, gwĩka atĩa, kwaragia tũmaũndũ we hihi rĩmwe tũtangĩũka gũtaũkĩka wega. Ithuĩ na ithuĩ rĩu tũrĩ andũ a bamĩrĩ. Nĩ njiguire mũndũ mauma na wacuka kũrĩa Kajiado auga tũcoke ngwĩciria gĩtara-inĩ. Ithuĩ na ithuĩ bamĩrĩ rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũthaĩrĩre andũ aitũ, tũthaĩrĩre andũ arĩa tũtuainwo, andũ a itũra ta rĩu ta Chege, ndĩ mũndũ wa bamĩrĩ yake ngamenya ai na Chege ndarathiĩ wega, itemi rĩakwa nĩ rĩrĩkũ hau? Wow, thank you mũno. Hena ũndũ ndĩreyũria about the suicide, cause last month nĩguo tũrakiuga nĩkĩo tũragĩtiriha ũmũthĩ. Ndauga before you type rest in peace, na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kairia wandĩke eulogy ĩyo ya hurũka thayũ, hurũka thayũ, nĩ tũrakwendete, ararĩ mwega rĩ, nĩ role ĩrĩkũ ũraplayire? Hĩndĩ ĩrĩa wonire mũndũ ũcio wa bamĩrĩ yanyu nĩ auma group ĩyo mũkoragwo mwĩtaga WhatsApp rĩ, nĩkĩ wekire? Hĩndĩ ĩrĩa wonire mũndũ ũcio arĩ active kanitha nĩ aumire agĩ separate na ndũrĩ wamuona mĩeri 2 na wĩ kũu na ndũrĩ nginya wamũcaria. Chege aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũrata wokire akĩgũtha mũrango, magĩbunja mũrango, makĩingĩra, makĩmũrescue. We rĩ, mũndũ ũcio ũkirĩte nĩkĩ ũreka nake? Mũndũ ũcio thĩinĩ wa neighbor yaku ũrona nĩareka maũndũ matarĩ mega, mũndũ ũcio atinda akiuga nĩanginyĩte mũico, nĩkĩ ũreka? Family rĩ nĩ ĩra play role nene mũno haha, na nĩkĩo tũracoka gĩtara-inĩ kana nest-inĩ. Priscilla nĩ agweta auga maũndũ mahapenĩte mũndũ agĩkũra. Reke ndarĩrie ũrĩa gũthiaga na mbere. Ũndũ ũyũ hapenaga tũmĩtaga childhood trauma, kana kĩũndũ gĩkĩ gĩkũthaga wĩ mwana no ndũĩ, kana ũgakorwo wĩna kaũndũ gacarĩ ta kau Chege ageragĩra, no nake ndaramenya nĩ kĩũndũ kĩnene. O ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, meciria yaku no marathiĩ magĩkũraga, magĩthathaũraga, oh koguo kĩũndũ gĩkĩ ti kĩega. Na nĩ ũgũthiĩ ũhane ũtuĩke mũndũ very successful, ũtuĩke mũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari, mũnene kanitha, mũnene mosque, mũnene kũrĩa guothe ũrĩ. No rĩu rĩ, relationship ya trauma na haha mũndũ okaga kwĩrutĩra muoyo nĩ rĩrĩ, nĩ ũgũkorwo wĩ mũnene, no mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, ũkarehe kaũndũ gakonainie gangĩgũcokia meciria magacoka harĩa warĩ mwana. Koguo mũndũ ũyũ ndakoragwo akĩhandwo na kaũndũ gaka o rĩ o ũguo, meciria make rĩ mokaga na pain Emotional pain from childhood, ruo ruothe rũkaga rũgathiĩ harĩa kuma gũciarĩrwo, magakuana, na nĩkĩo ũrigagwo atĩrĩrĩ, arauga nĩ etigĩrĩte thĩna atĩa na nĩguo e successful. Ithuĩ tũrakĩmuona nĩ athiĩte, no meciria make mamũcokia harĩa thĩna warĩ mũingĩ, na nĩona harĩa ndĩ, harĩa ndorete nĩ harĩa ndarĩ. Angĩkorwo nĩ kaũndũ wekirwo rĩ, waikara ũkĩũria atĩrĩrĩ, mami kana baba maregire nĩkĩ kũni protect? Koguo rĩ, ndirĩ wa maana. Nona meciria makanjia gũcoka harĩa, koguo niĩ ndirĩ wa maana, ona kaba ndĩyeherie. Andũ amwe meyeheragia, matikorwo makĩeheria nĩgetha mũigue ruo, maugaga reke ndĩyeherie nĩgetha thereme. Niĩ nĩ niĩ thĩna, niĩ nĩ niĩ itarĩ mwega mwĩrĩ, na nĩ niĩ ndĩramagia, reke ndĩyeherie ndikae kũmagia. Koguo rĩ, family, rekei tũtige kwenda kũngathaga mathiko, na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, before you type "rest in peace" rĩ, we nĩ role rĩrĩkũ ũraplay? Na korwo mahũa maya andũ matwaraga mbĩrĩra-inĩ no matigane namo rĩ, twanjie kũnengera mũndũ mahũa muoyo rĩ, kauga wĩ mwega mũno. Ndiũĩ nĩkĩ thikũ icio ũkirĩte ũguo. Korwo twahota kũ-invest na family gathering kũrĩ mathiko rĩ, that would do better. Korwo twahota gũikaraga thĩinĩ wa mĩcemanio mũcemanagia nayo rĩ, 3/4 of the time, let no, andũ magaikara makauga atĩrĩrĩ, ũhana atĩa mũtũrĩre? Rose, nĩ ũkuona ta tũbatiĩ gũkorwo ona ningĩ tũgĩthomithia ciana rĩu, thĩinĩ maybe wa curriculum ĩno itũ, tũkorwo tũgĩthomithia ciana ũhoro wa kũmenyanĩrĩra, kuma o harĩa kĩambĩrĩria, tondũ waigua ta Chege rĩ, agũka gũcemania na andũ maramũnyarara, maramũthutũkania, na gũkũ ũguo mĩaka-inĩ ĩno ya igũrũ. Ko arutwo acio rĩ, korwo nĩ mathondeketwo kuma o harĩa rĩ, nĩ ũkuona ta tũngĩteithia? Maũndũ maya tũmekĩre cukuru-inĩ na tũmekĩre mũciĩ-inĩ kwanza, nĩgetha mũciĩ ũyũ rĩ, andũ mamenye ũrĩa andũ mabatiĩ gũikarania. Cukuru rĩ, tũkaragia ũhoro waguo. Makanitha-inĩ na mĩcemanio tũkaragia ũhoro wayo, nĩgetha rĩrĩ, we become each other's keeper, tondũ ũtakũmenya kwĩra mũndũ ũũ nĩ ũru rĩ, ndũngĩhota ndũmenyaga. Koguo ciana cithiaga na mbere, no rĩrĩ, reke tuge atĩrĩ, tũtirĩ na control over ũrĩa andũ othe makwaria. My concern ĩkoragwo rĩrĩ, werwo ũguo rĩ, do you have a safe place at home? Kũrĩa mũciĩ. Okorwo nĩ mwana rĩ, hena mũciĩ waku kwanyu na famĩlĩ yanyu rĩ, hena ũrugarĩ ũndũ ndĩramenya ona thĩ ĩngĩhũra rĩ, ndoka Ndacoka mũciĩ nĩ harĩa. nguga nĩ numirwo, nĩ njĩrirwo nĩ ndĩratondoira, nĩ njĩrirwo mũtwe wakwa hana. Ta rĩu primary nĩ ndirikanaga ithuothe nĩ mũĩ, waiguaga mũndũ akwĩra hĩ na wĩ kĩongo, kĩongo gĩaku gĩkoragwo na kona ithano, na ũgathiĩ na ũkanjia gũtara na ũkona nĩ ma. Nĩ ma. No ũtangĩra mũndũ ũguo uge njĩrwo ndĩ na kĩongo kona ithano, oh, kona ithano ĩ, kona ciĩna thĩna. So they get some reassurance from home, na nĩ role itũ ithuothe kũguo mũciĩ-inĩ, yes. Thank you, thank you mũno Rose, bae mũtarani na mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũgima wa meciria. Njĩtĩkĩria bwana Chege, tũtanoka harĩ we, twambe tũtemerwo matemo ma mohoro, tũcoke tũcokererie na ikereka rĩa mũthia, nĩgetha twaranĩrie na bwana Chege, tũmenye nake thabarĩ yake rĩu ĩkoretwo rĩu ĩhana atĩa ĩgĩmaine na gũthara andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Nĩ tũracokereria nĩ tabarĩra ya uge waku. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mũhunjia ũranyita na njĩra njũru. No nginya ũkorwo ũkĩherithio. Rani nĩwe wanjohire uthi ũyũ. Ũguo nĩ kugaranie ũgwati-inĩ. Nĩarengeka na ndaigua mũndũ akĩhũyũka. Niĩ ndiraigua njiganĩire. Kũringana na ũndũire mũirĩtu no ũkwambĩrĩrie kũragwo kuma hau nĩ mwanake. Ndamũthaitha tigai kũmũhũra rĩngĩ. Tiganai nake. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Wandĩkithia wa aikia a kura gũthiĩ na mbere andũ ethĩ makĩũrio meyumĩrie kwa ũingĩ. Arutani a yunivasĩtĩ cia mũingĩ kuga matiranina mũgomo wao o nginyagia thirikari ĩmaigue. Cukuru wa Karura mbere ya mũhuro gwakwo werũ thutha wa gũkũrwo mabati nĩ rũhuho. Na atumia aritũ kwamũkĩra mathomo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Ndaragwa. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku twambe tũhiũke Nyandarua tũigue uge wa aikari a kaunti ĩyo tũkĩaranĩria na Simon Ngure. Nĩ ngatho Gathoni na Harun ũmũthĩ twĩ injinia na gũkũ nĩ Kĩnangobu na gũkũ nĩ makĩria ma matũra marĩa mangĩ makoragwo na njũragano nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe aikaria gũkũ tũkĩigua hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩra ngũ ici cia kĩmũciĩ hamwe na njũragano. Karibu sana Inoro TV, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Hihi rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga na nĩkĩ kĩracũngĩrĩra ngũĩ ici na makĩria mũno njũragano? Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mutahi Gathu kuma Musani, ngoretwo ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ injinia gwa kahinda kanene, ũguo nĩ njũĩ itũra rĩrĩ na njĩra ĩmwe njega. Ona no nyambe njuge atĩ njũragano iria ikoretwo ciĩkuo nyingĩ mũno nĩ iracũngĩrĩrio nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ magĩte mawĩra. Mũndũ ahingũra biacara ũkona ona biacara ĩrĩa ahingũra ndĩrathiĩ wega. Kahinda ta ka mĩaka 3 biacara nĩ irathiaga wega, no rĩu andũ aingĩ ona wathiĩ wamathikĩrĩria nĩ ũkũigua gũtirĩ mũndũ ũtararĩra nĩ ũndũ wa kwaga flow ya mbia, na nĩ ũĩ mbia nacio nocio cigĩakaga bũrũri na nocio ciakaga mĩciĩ. Nĩ ngatho. Hihi we tondũ kaingĩ ũtindaga stage, twanona kũmwe rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ e stage nĩ arathiĩ na mbere ũgakora mũndũ nĩ areyarĩria. Hihi nĩ ũcemanagia na andũ ta mũthemba ũcio rĩngĩ mũndũ ũtukanĩirwo agakwĩitũrũrĩra? Ĩĩ, na marĩtwa makwa nĩ Vinesa Waithaka wa Kweri na niĩ ndutaga wĩra thĩinĩ wa stage. Mathĩna ta macio nĩ ndĩmonaga makĩria rĩngĩ nĩ mũndũ kwaga wĩra, angĩ nĩ kwandĩkwo mũndũ akabutwo. Rĩu mũndũ ũcio arĩkia kũbutwo akarigwo nĩ atĩa gwĩka, rĩngĩ ararĩ na karũni, mũndũ ũcio hakiri ciake ikanjia gũteng'era, na nĩkĩo andũ aingĩ ũrakorera nĩ kwagĩa na njũragano tondũ mũndũ ũcio hakiri ciake rĩu nĩ ciarĩkia gũtuĩka desperate nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ. Koguo na ndarĩ ũndũ arona mũnene ona gũtirĩ ngero atangĩgera. Nĩ ngatho. Maina, we nĩ ũtongoragia ikundi nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ o hamwe na cia atumia matũra-inĩ, nĩkĩ thĩna wĩha thĩna wĩha makĩria mũno gũkũ Kĩnangobu? Wa mbere njĩtagwo Maina Kaende Na thĩna ũyũ wa njũragano cia mĩciĩ nĩ mũingĩ mũno mũno thĩinĩ wa matũra maitũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩhotekeka mũthuri ũrage mũtumia, ũrage mwana, kana mũtumia nake nĩ oragire mũthuri na nĩ oragire ciana. Handũ haha hena thĩna wa meciria, na nĩguo ko no kũhotekeke tũmenyerere, kana thirikari ĩmenyerere ũrĩa ĩngĩka, tondũ wĩra wa thirikari nĩ wa kũgitĩra na kũmenyerera maũndũ mothe ma mũingĩ. Wĩra wa thirikari nĩ wa kũmenya kwĩna thĩna mũna na mũna na mũna na mũna. Thengio, awa ndĩrona nĩ wĩikangĩtie mĩaka. Tene nĩ kwarĩ maũndũ ta maya, na hihi thĩna ũkĩire ha, na hihi kĩhonia nĩkĩ? Tene gũtiarĩ maũndũ ta maya tũrona magĩkĩka. Ikuũ ici ironeka thikũ ici nĩ itũmakĩtie mũno, na nĩma nĩ tũkwenda kinya ona o aciari macapotage ciana citũ, kana o mũciari agacapoti mwana wake, nĩgetha mwana ũcio onagĩkorwo ena famĩlĩ akageria kũmũnyitĩrĩra, na nĩgetha andũ aya onao hĩndĩ ĩrĩa makinya kũmenana kana gwĩka atĩa, handũ ha kũrĩra maũndũ-inĩ matagĩrĩire, mũciari akamaheaga support. Na ngwĩciria ona mangiuma macoke mathiĩ kanitha-inĩ, namo makanitha maitũ marĩa me area ĩno nĩ wega korwo magĩa na hĩndĩ ya kũgĩaga na counseling ya andũ aya anini, nĩgetha mamamenyerere. Nĩ ngatho mzee. Macio nĩmo makĩrĩ mawoni ma aikari a gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Injinia, na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrikĩra gũkũ kuona kaũntĩ ya Nyandarua gĩcigo gĩkĩ kĩa mũhuro wa Kĩnangobu nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie harĩ ciĩko cia njũragano kana ngũĩ cia kĩmũciĩ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Ngure nĩ gũthiĩ na mbere gũtũrehera uge wa aikari acio a Injinia kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua, mwena ũcio wa Kĩnangobu. Rĩu nĩ ikereka rĩa mũthia, nĩ gũtiriha tũratiriha ũguo, tũrathiĩ mahenya mahenya ta iria ciĩragwo ngari iria ciĩragwo. Bwana Chege, ta twĩre wakinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ kĩgemaine na maũndũ marĩa weciragia, wakinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ, na rĩu thabarĩ yaku ya kwanjĩrĩria rĩu gũtungata arĩa me hatĩka-inĩ ta ĩyo ya maũndũ megemaine na meciria na kwĩgera ngero ĩkoretwo rĩu ĩhana atĩa? Nĩ ngwĩciria nĩ ndaruzĩte hope ya everything, atĩ ona ndambĩte gũtiga wĩra kũrĩa ndarĩ internship, ndambĩte gũtiga na ndigana gũcoka. Ũndũ ũngĩ ndekĩte nĩ atĩ ndatindaga toro the whole day, ndagaga kũrĩa. Na ũndũ ũngĩ kĩrĩa ndekĩte nĩ atĩ ndeherete na maũndũ mothe marĩa mangĩtũma nyumĩre, na ndaumĩraga kwĩna nduma, handũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mataranyona. Na koguo mau mothe marĩa ndageragĩra nĩmo rĩu ndokire, hĩndĩ ĩrĩa ndokire rĩu gũtuĩka ndoka MKU rĩu, hĩndĩ ĩno rĩu ndoka rĩu nda start again, nĩguo ndambire kũmenya, ngĩanjia ku join classes, tondũ makoragwo na MKU makoragwo na trainings cia peer counseling, makoragwo na programs cia mental wellness. Ngĩanjia ku join. With the time ngĩanjia gũtuĩka sharpened on how to help others. Ngĩthiĩ ũguo ngĩka counseling, certificate ya counseling, nĩguo hote gũteithia in a more professional way. Na nĩguo 2023, 2023 nĩguo rĩu twatũnganire na Mental 360. Rĩu marĩ na project ĩtagwo na Kujali, ona organization yakwa yandĩkĩtwo na Kujali. Yarĩ project ya gũthaitĩra andũ arĩa makoretwo mena lived experience kana manageria kwĩruta muoyo thĩinĩ wa Kiambu County. Na kĩrĩa tũrekaga nĩ atĩ tũrekaga twĩkaga support groups cia andũ mane andũ maya mena depression na mena suicidal thoughts, harĩa rĩu twĩkaga kũmateithia kwĩyaria, tondũ nĩ tũkoragwo na psychologist me attached to every group, tondũ every sub county nĩ ĩrĩ group yayo na nĩ ĩrĩ leader aya metagwo rafikis. Koguo ndetweke nyamũ ici bado me aria magĩa ũteithio ũyũ, ũkona mũndũ ũcio arĩ na meciria ma kwĩruta muoyo nĩ acoka raini, nĩ acokera mũtũrĩre wake. Oho nĩ twĩkaga thĩinĩ wa project ĩno, nĩ twĩkaga kĩndũ kĩtagwo economic empowerment, ũndũ atĩ handũ ha kuoya incentives aya rafikis twarĩ na biacara itũ ĩrĩa ithuĩ tũra gain income kũrĩ handũ ha gweterera mũcara, nĩguo na nĩ yathi na mbere yoete igũrũ. Aya rafikis aya nĩ lived experience. Ĩkamateithia kũhota gũcope na maũndũ marĩa maragerera. Na njĩra na ndagĩka ĩmwe rĩu, nĩgetha ngwĩtĩkĩrie ona uge ũhoro rĩ, nĩ mũkoraga rĩu andũ ta me situation-inĩ irĩkũ mũgĩthiĩ kũmahonokia? He kũndũ kũgwetete ũrĩa mũkoraga nginya amwe mendemu-inĩ makĩenda kwĩikia. Mũkoraga situations ta irĩkũ ũguo? Reke ngwĩre, hĩndĩ wetwo wĩke rescue ya mũndũ wĩ hatĩka-inĩ ĩyo, ũkorwo wĩ prepared, tondũ no ũkore mũndũ o hĩndĩ ahaica mũtĩ igũrũ arũge. No ũkora mũndũ kuna ũgũkora e hakuhĩ kũrũga bridge ta ũrĩa wa harĩa Juja. Kwĩna mũndũ ũkora wĩ demu-inĩ ta ũngĩ tũrathiĩ kũhonokia harĩa Ruiru Dam, na angĩ no ũkora nginya mena ndawa iria marabangĩte kũnyua. Koguo tũkorwo twĩ prepared to find any situation, no kana twabundithio ũrĩa tũngĩhota kũ rescue na kũmarĩria, kũmacokia into their senses before we refer them to now the psychologist. Kiugo kĩa mũthia? Kiugo kĩa mũthia nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ candidate wa thĩna wa meciria, tondũ no gwĩkora maũndũ nĩ maritũhaga. Rĩmwe ũmũthĩ kwĩna cio, rũciũ gũtirĩ. Ũmũthĩ wĩna wĩra, rũciũ gũtirĩ, na mau mothe nĩ maafectaga. Koguo tũkue arĩa othe manekora hatĩka-inĩ ĩyo na wendo. Tũmonie wendo nĩguo mũndũ ndaka relapse, acoke harĩ meciria maku gwĩciria no acoke kaũndũ karĩa acokerire. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda kũrĩkia naguo nĩ atĩ hĩndĩ ciothe twekora twakora na mũndũ ta maya, tũmenyere ciugo iria twaragia. Tũtige kũ brand andũ marĩtwa mangĩ macokie harĩa marĩ. Thank you mũno, bwana Chege. Rose, rĩu tũgĩtiriha nawe, nĩ tũronire igoti kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ rĩanĩrĩra atĩ penal code ĩrĩa ya gĩcunjĩ kĩa 226, ĩrĩa yugaga atĩ mũndũ angĩgeria kwĩruta muoyo ahonokio akanyitwo nĩ borithi, igoti rĩrauga ti ũndũ wĩ gatiba-inĩ. Ũguo nĩ ta gũteanĩria. Ũndũ ũcio ũrateithĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa kũhũrana na ngero ici cia kwĩruta muoyo? Nĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ tugire mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo akĩgeria kwĩruta muoyo rĩ, ndendaga gũkua, ti crime akoragwo agĩka. Koguo nĩ gũtũteithia tũkorwo more empathetic na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ struggle nacio, na nĩgetha mũndũ wothe, na nĩguo nguga mũndũ wothe, ũkorwo wĩ mũnene, ũkorwo wĩ celeb, ũkorwo wĩ pastor, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ candidate. Na nĩ kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩthuthurie ngoro yaku thĩiniĩ, tiga kwenda andũ makũmenye ũrĩa ngoro yaku ĩtarĩ. Kinyĩra ngoro yaku ũrĩa ũraigua struggles rĩ, speak out, kanyanga nja na warie. To nĩ kuonania now we have a room for more empathy kũrĩ kũigua ta ũranjanjwo. Koguo ũguo nĩguo ingiuga. Yes. Ũmĩrĩria andũ, mũndũ wĩ hatĩka-inĩ thaa ici na meciria-inĩ macio rĩ, na hihi andũ ao nĩ makĩũĩ kana matiũĩ rĩ, mũmĩrĩrie, ũmwĩre kana ĩyo nĩyo the only way out. Okay, nĩ nguga atĩrĩrĩ, mwĩroreri wa Inoro, nguga atĩ ũngĩkorwo ũngĩkĩruta muoyo mũthĩ rĩ, na tuga ndũkanagerie gũte mwĩhoko. Mwĩhoko nĩguo ũtũmaga ũkinye handũ uge no ũthire. Na rĩu ũngĩte mwĩhoko ũmũthĩ rĩ, na rũciũ ndũĩ gũgakĩa atĩa rĩ. Na nĩkĩo mũthĩ twĩna andũ nginya mararia ũrĩa mwĩhoko wao mũthenya ũyũ, nĩ ũndũ matiateire mwĩhoko kana Ngai nĩamateithirie rĩ, makĩona rũciũ, na nĩkĩo me gũkũ. Koguo ndũkae gũte mwĩhoko, na ũmenye atĩrĩrĩ, thĩna ũcio ũrona tarĩ mũnene rĩ, if only you can speak out, no realize he andũ angĩ mathiĩte through maũndũ mangĩ manene kwĩ mau na makona rũciũ na makagĩa na rũcinĩ rwao. Koguo ndũgate mwĩhoko, umĩra, aria, na waria nĩ ũkuona mwĩhoko na nĩ ũkũhota na kuona rũciũ, na ũhote kũmenya tomorrow can be always brighter because there is hope. Thank Hope, you. do not lose your hope. Thank you, Rose. Yes. Na tondũ wĩ mũtarani rĩ, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekũragia namba yaku haha rĩ, ndũkĩmahe nĩgetha tũikĩrie Gathoni mwaro rĩu tũtige. Namba yakwa nĩ 0720 711 609. Njĩtagwo Rose, ndĩ mũtarani, ndĩ gũkũ Nairobi. No hũre thimũ twarie, tũmenye ũrĩa tũgũikarania. Ndũgate mwĩhoko, Very mwĩroreri. good. Ona Chege anjĩra nĩ arenda kũneana namba yake. Yes. Niĩ ngũheana namba igĩrĩ. Kwĩna ya Mental 360 ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanaga services cia suicide response free, 0710 360 360, anytime no ũhũre. Na nakwa 0792 184470. You can call me for psychological first aid. I'll be at your service. Okay. Thengio, thengio muno. Hĩtĩirie Gathoni takĩ. Ũcio nĩ Griffin Chege kuma kũrĩa Mental 360, nĩ mũtaaramu wa kana njorua ya kũhũranĩra ũgima wa mwĩrĩ wa meciria, hamwe na Rose Bae, nĩ mũtaarani na mũtaaramu wa ũgima wa meciria. Tũmacokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuonera kamweke. Gathoni, ngũcũnge mũhera ngĩkũnengeraga mwaro. Mukira ũyũ ũngĩ wa studio, no gũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha na tũgĩtiriha na Priscilla Wangeci. Wangeci, nĩ ũtwĩrire ũhoro ũyũ wa mũndũ gũkorwo akuĩrĩirwo kana akahonokio gũkorwo akĩrutwo muoyo nĩ ũhoro wa thoni, nĩ ũhoro wa kĩnyũrũri, ĩgũkĩringana na ũrĩa andũ makoragwo moereirie ũndũ ũyũ. No we nĩ ũtuĩte itua rĩa kumĩra kũheana rũgano rwaku. Hihi nĩkĩ ũratanya gũkorwo ũgĩkinyanĩria kũgerera rũgano rwaku rũrĩa maũndũ marĩa ũgereire? Thank you mũno, Gathoni. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire njũke studio kana ndĩrirĩrie gũka studio, one, nĩ tondũ wa families iria itigĩtwo na kwĩmera atĩ kwĩna mwĩhoko. As much as gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩkoragwo kĩrĩ gĩa thoni mũno, ndĩ haha kũmwĩra atĩ ona inyuĩ mũtikeyagĩre kĩene, mũtikeyage. Ngwenda kũmwĩra kwĩ mwĩhoko, tondũ angĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha na nĩ ndĩrahota kwĩyaria, onawe mũthikĩrĩria, onawe mwĩroreri, kwĩna mwĩhoko. Reach out. Nĩ ndacokire hau ndinahota kuga, Gathoni, ndarĩkia maũndũ maya ma ngora, nĩ ndarĩ na certificate in counseling, no nĩ ndathire ngĩthoma makĩria, na onani ndĩ mũtarani, nĩ ndiraga na maũndũ ma meciria, na nĩ ngũheana namba yakwa, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩhoko. Namba yakwa nĩ 0727 994885. Na ngĩrĩkĩrĩria no ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Na ndagĩka ĩmwe, tarĩria andũ arĩa matũrigicĩirie, ta rĩu we ũguo wa warigicĩirio nĩ andũ maragia maũndũ ma gũkũturithia ngoro, na ndagĩka ĩmwe. Nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ matigwo nĩ mũndũ ũcio, ngũmũthaitha kaba ũkire, no ndũgathi kwaria ciugo icio, nĩ tondũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, ciugo ici rĩ waria ũmũthĩ rĩ, ũngĩkanengerwo the same words ũcithikĩrĩrie thutha wa mĩaka 5 rĩ, nĩ ũkenda gũcokera ciugo icio? Wĩcirie ũhoro wa ciana, wĩcirie ũhoro wa njiarwa, to ciana ciki, tondũ tugaga kiugo kĩanarekererio gĩtingĩhota gũcoka. So ingĩmũthaitha family icio ciatigwo, ona cihũrĩre tu thimũ, maũrie tu, o kũmahũrĩra thimũ, o kũmajuria hali, that is enough. Na angĩkorwo ndũramenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ wega ũrie how you can be able to support those families. Yeah. Thengio mũno, thengio mũno, Priscilla Wangeci. Nĩ wakĩigua onake nĩ mũtarani na aragĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ kũringana na kana kũhĩtũkĩra rũgano rwake rwa mũtũrĩre. Nĩ ngatho cia mwanya mũno, Priscilla, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkehoka nĩ twagũteithĩrĩria we ũngĩkorwo wĩna thĩna, we ũĩ mũndũ, twagũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyitanĩra gũteithania nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania ithuothe. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tukorwo tukimenyanĩrĩra, tukorwo tũgĩtuĩrania kũrania ũrĩa mũndũ ahana, tukorwo tũkĩmenyerera ciugo iria tũraria, na igũrũ rĩa maũndũ mothe, arũme makĩria, twĩyarie, na makĩria mũno tũmenye atĩ rũciũ no rũkorwo rũrĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndereti ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ica ikuhĩ. Ngatho cia mwanya.